Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngucokerie ngatho cia mwanya muno ni tondu uria uthite na mbere kunyitana hamwe na ithi kuma hindi twambirie mwaka wa 2023. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu. Ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu mwaka uyu wa 2023 ni tutete gwika maundu maingi muno tugakira andu aingi nyumba nyingi makiri uria twabangite. Na ningwenda gucokeria mafans othe a Ngugi wa Karanja MC TV ngatho ni tondu wa gwitikira kurugama hamwe na ithi inyi mwitikagira gutuhoera gutuhe mbeca nigetha tute gukorwo twika project icio ciothe ni ndamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo ucio. Riu ni twakinya mwisho wa mwaka uyu wa 2023 tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ota mutugo ta family ya Ngugi wa Karanja MC TV the Murio family ni tuga tukihinga mwaka ni tugukorwo tugi atuga andu aria matari na uhoti wa kwigurira Christmas na njira ya gukorwo tukimatuga na mitu na micere na cukari nigetha mahote gukorwo makria Christmas na njira njega na niho tukorwo tuna mubango witagwo Adopt One Family for Christmas. Uguo ni kuga atiri ati we wi hau uri no uhote kuga ati kwina family imwe karia Christmas ntondu waku utuhe uteithio ucio ni atote ukorwo twikinyira andu ingi mutura kungituteka ni atotukorwo twikinyira miture andu ingi mutura kungituteka no tugurire mutu no tugurire cukari no tugurire mucere kuringana uria Ngai akurathimite tondu turathimite undu ngurani ni atote ukorwo twikinyira miture andu ingi muno tora kungituteka. Namba itu ya gututumira uteithio waku ni 0794 308 645 nigetha tuthi na mbere ukorwo tukihutia miture andu ingi muno tora kungituteka. Merry Christmas and a Happy New Year. Ni andu aingi manarega ni andu aingi manatigwo na ironda ngoro no une kuhuruka hurukite. Haleluya. Inyi mutigitwo na thina we ndari na thina kuri athiite koguo ni ingihoya mwitikire ngoro-ini cianyu ona meciria-ini manyu ona miturire-ini yanyu mwitikie kinuthia ni ahurukite mathina ma muhuro wa riua mathina-ini maingi nirakoya Baba unikanage Saitani asonoka Matika igwaru arike kwa Jesu nitugasemania okwo iguru kwa Jesu nitugasemania Jehova Gaiwa Dena mathina maingi norio nguririkana Ngai munyumbi na riria njiganire na maundu mathi ndingimuririkana ngemi ciumaga na kwi wega umaga. Thank you. Tuikare thi ndagika imwe tu nigetha twambiririe na tuthie wega no horo cio ni mwega muno tugucokia ngatho. Ni ngwenda kwia mweke uyu nigetha ndimunyite ugeni thiini wa gikaro giki na tuthie wega turebanga ndiona kwina andu marebanga wega wibange wega hari uguikara thi nigetha tugithi na mbere na igongona ukorwo wi handu hega na maundu macio mothe no mekwagirira ni njiri tuguthie wega. Geithi ucio ngimuriganitie nake mwire karibu sana igongona-ini riri mugeithie murio hana atia waku kuraire atia wiguite atia maundu maku maikarite atia one uguo niwamuria ni mwaraniria nake ndenda mundu waikarania na mundu na ndanamugeithia ukira wehere mundu ucio mutingiteithania nake ni akugeithia neighbor waku aiko ne kugeithia guoko guo iguru aiko ni mwana ina neighbor waku we wega uguo na wewe guoko aiko nduhithaga ithitu njegeke we guoko guo wega uguo ni akugeithia aiko ne kugeithia munyite guoko gwake uguo nigetha njitikinia akugeithie muoye uguo muoye biu mwegeke na guoko kungi eka mutumia wene ni ukuona uria ukuonio sana mwire ucio ungi karibu sana hau ni hega tondu mundu muthea Francis ndagacoka ringi ithuĩ nĩ ithuĩ twekwo atia kana ararĩ mwega kana ndararĩ mwega ithuĩ nĩ ithuĩ ĩra ũcio ngĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo mwĩre atige gũta mwĩre ĩra ũcio ngĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo na ũkwario mwĩre tiga kũndanga wehera haha ũthiĩ ũgaikare na kũu hau ti hega. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũkĩte gũkũ nĩgetha tugĩre mũthuri ũyũ ũhoro tondu muthenya ũmwe njũĩ nĩ atĩ niĩ nawe he muthenya ũmwe tũgakua na tũtiũĩ nĩrĩ Ngai nowe ũĩ
na muthenya ucio tugakua ithu tutiura andu magatutiriti tutiura tugathikwo tariu Francis ndoira rathikwo nikio tukire guku nigetha tukorwo tukiumaniri na family ino na ni njui maundu mothe no mekwagira na ni njui no tuguthie wega na njira njega. Aha marĩtwa makwa ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja na wĩra wakwa ni wa gutangatha kuria gwa Kameme TV ni kuo ndutaga wĩra muthenya wa Sunday kibindi gĩtagwo kwĩbanga yukagia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Makĩria macio mothe ndi muhonoku ono ngoro ndingĩgĩitwo ndĩho nĩ wega kwĩyaria ta Mũthee Francis ndingĩgĩitwo ndĩho na ndĩraria ũhoro wa ndubia ndĩraria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ nĩ kwĩna ikaraga makĩjanjagia andũ kũringana na mekĩte atĩa na kwa wega wa Ngai Ngai nĩ andeithĩtie na tukagĩa na TV ikoragwo thĩinĩ wa YouTube. Mũndũ wothe wĩna smartphone nĩ kuna kĩndũ gĩtagwo YouTube na YouTube mũndũ no ahingũre TV yake kũu na amĩkĩre kũu ũguo na akorwo ena andũ maramũrũmĩrĩra. Rĩu thĩinĩ wa YouTube nĩ tũkoragwo na TV ĩtagwo Ngugi wa Karanja MCTV na Ngugi wa Karanja MCTV wĩra wayo nĩ kũmemerekia maũndũ marĩa marahutia mĩtũrĩre ya andũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na gĩtũmi kĩa njũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo Francis njũkĩte nĩ tondũ mũthuri ũgwĩtwo Francis nĩ ndatũnganie nake mwaka ta ũmwe mũthiru na ndatũnganie nake njũkĩte gwĩka rũgano ndahetwo atĩ hena mũthuri wĩikaraga rungu rwa mũtĩ makĩria ya mĩaka 20 na rĩrĩa ndaiguire kwĩna mũthuri wĩikaraga rungu rwa mũtĩ mĩaka 20 ngĩigua niĩ ta mũndũ no nyende gwĩka ũndũ ũngĩhota gũcokeria mũndũ ũcio gĩtĩo kĩa ũmũndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire nĩ ndakoririo ũhoro ũcio nĩ wama tondũ mũndũ gwĩtwo Mũthee Francis aikaraga rungu rwa kĩhuti-inĩ kĩrĩa nĩho aikaraga rungu rwa mũtĩ ũcio na nĩ akĩte gĩthũnũho kĩrĩa akomaga na agaikara rungu rwakĩo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndekire rũgano rwake nĩ twakĩarangirie nake na twakĩaria nake akĩnjĩra koretwo ikarĩte hau na nĩ aremetwo gwaka no ndatuire tuirie ngono na andũ itũra nĩ mageretie kũmwakĩra koguo ndingĩruta andũ mahĩtia mageretie na twarangia nake niĩ ngĩona ta mũndũ ngĩona ona korwo nĩ baba witũ kana nĩ kũregenyũka aregenyũkĩte mwana mũciare nĩ ateagwo. Mũgĩkũyũ aigire gũciara ũru ti kwenda nĩ hunaga nginya mwene ekĩte atĩa. Koguo ngĩona ona angĩkorwo hana atĩa kana hana atĩa nĩ abatiĩ gũikara maica marĩa maraikarwo nĩ andũ arĩa angĩ a kawaida. Na hĩndĩ ĩyo tũkĩnyitanĩra na eroreri yakwa na nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera haha nĩ ngwenda kũmanyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩnyitana nao na tũgĩcira tũkiuga nĩ tũkwenda gwakĩra mũthuri ũyũ mũciĩ. Ndiendire gũtwĩria mũno nĩkĩ gĩtũmĩte ikare hau ndiendire gũtwĩria mũno tondũ nĩke ngwĩre onawe Ngai angĩtwĩria maũndũ marĩa wĩkaga mandangĩkũrathima nĩguo kana tiguo. Ona hena rwĩmbo tuinaga Agatoreki makaiga atĩrĩrĩ Mwathani korwo nĩwe ũtindaga ũkĩrora mahĩtia maitũ rĩ hihi no ũcio ũngĩrũgama mbere yaku no ũcio ũngĩrũgama mathiko-inĩ maige atĩ akoretwo e mwega no ũcio ũngĩrũgama aige atĩ ũrĩa tũrĩte mũthingu ndahĩtagia ndakoragwo na thĩna na ndakoragwo na no ũcio ithuothe tũtũragio nĩ tha cia Ngai. Na kuma hau na hau tũkĩambĩrĩria project ya gwakĩra mũthuri ũyũ thĩinĩ wa last year ikĩrĩkĩrĩra na mwaka ũyũ kĩambĩrĩria tũgĩũka tũkĩmwakĩra mũciĩ ũyũ nĩ nyũmba ya rumu ĩmwe na ĩna bedroom na tũkĩmwĩkĩra cardboard tũgĩcoka tũkĩmwakĩra riko na hena kĩoro kĩnyitanĩte na bafu na tũkĩmũrigicĩria mũciĩ ũyũ na tũgĩcoka mũthenya wa kũhingũra nyũmba tukimurehera indo cia nyumba tukimurehera gitanda tukimurehera indo iria ciothe abataranagia mundu wari guku tukihingura nyumba guoko iguru ikorwo wari guku oya guoko wega twari guku na tugiuka na tukimuhingurira nyumba muthuri ucio na agiikara na akimarungu rwa muti undu ucio ni wa ungai kana ti wa ungai tukiruta wira ucio na tugitigira muthuri ugwitwo Mũthee Francis ni ingira gwake nyumba na maundu make mothe ni mathi na mbere gukorwo makihanika. Ota mutugo ithuĩ ta family no ita Ngugi wa Karanja MCTV tukorwo twina andu ingi muno matwetereire nigetha tumateithi na tumarute thiini wa mathina maria mari tariu na thaa ici kwina andu maratuhurira thimu no mende tumakire na ningutwiragia ngona kuma hindi ria twakire nyumba ya Mũthee Francis teno tutiagite gwaka nyumba ingi makiria ya 20
kuma hindi ya twambiriirie. So you can imagine toima kwa Muthe Francis tugathie guku na ni njui ni agikoretwe ho, na thutha wa gũikaraga kahinda kanene ni ahoyaga thimu akahũra na thimu ya mũndũ na tũgakiaraniria. No kiumia gĩthiru ni ndarikirie kuona ngĩhũrĩrwo thimu, na ndahũrĩrwo thimu ngĩrwo Mzee Francis ni aratũtigire, na tukiaria gwituika ni tũgũkĩenda gũkĩrora ũrĩa mũthuri ũcio agĩikarĩte, na nĩguo twakiarie no mo wa family, na agĩtwĩra he handũ mũhatĩte nĩ mũkwenda kũnyitĩrĩrwo nĩgetha tũthike mũthuri ũyũ. Na ndatwĩra twĩria ngaigua mũthuri ũyũ gwĩtwo Mzee Francis ndaraingĩrĩte gĩkundi oro na kĩmwe kĩa andũ a itũra. Nĩ ũhoro wa andũ a itũra hau nĩ njũĩ mũtingĩrigwo, nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Rĩu gwakĩgĩa na gathie kau ũguo ndaranyitanagĩra na andũ, nĩ mbogo mwĩtwĩria, ona ciake no kũrĩa kumagara gũthiĩ, ona ciake no gũthiĩ. Rĩu nĩrĩa ndaheirwo ũhoro ũcio rĩ, ngĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndetanirio nake rĩ, chairman rĩ, nĩ ndetanirio nake rĩ, ona hau hangĩ ndatigirie rĩ, nĩ ngũka gwĩka atĩa? Kũrĩkĩrĩria. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho arata akwa arĩa hũragĩra thimũ. Ngĩhũrĩra mũndũ ũmwe akĩhe ithandũkũ, ngĩhũrĩra ũngĩ akĩhe mahũa, ngĩhũrĩra ũrĩa ũngĩ akĩhe tentisi, ngĩhũrĩra ũrĩa ũngĩ akĩhe indo icio. Na nĩkĩo twatete gũkorwo twĩna mathiko maya. Ngũgĩa wa Karanja MCTV family nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Mũtinjonoraga, ndamũkaĩra mũhiũaga na ihenya nĩgetha tũrute wĩra wa Mwathani, tondũ mũthuri ũyũ no nginya tũngĩamũthika tondũ nĩ mũndũ, na nĩ ngwenda kũmũcokeria. Tũhũrĩre andũ acio rũhĩ merutagĩra wĩra ũcio. Hũra rũhĩ wega, oya guoko gwaku uge marathimwo. Oya wega gĩkondo hithaga ithitũ njege kiuga wabarikiwe we sana, waambie waambie. Thank you. No na inyuĩ andũ itũra ndikũmũruta mahĩtia, tondũ na inyuĩ nĩ mũrutĩte wĩra wanyu. Mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrekĩte atĩa? Etuĩrĩire. Na niĩ ndikwenda gũtinda oro hau. Nĩ mũrarutire wĩra nĩ njũĩ, na gũkorwo mũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ twĩ hamwe na tũranyitana thĩinĩ wa maũndũ marĩa meho. No nĩ ngwenda kũgweta kĩrĩa gĩratũmire tũnyitane na ũhoro ũcio. Hena maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũtigetage o andũ iruga arĩa mangĩhota kũmwĩta thutha ũcio. Ngai nĩ gũteithia mũndũ oro wothe, kana nĩ mwega kana ti mwega, kana atĩ andũ aitũ. Na nĩ ngwĩhoya nawe Christmas ĩno ndũkage gũteithia mũndũ kana nĩ ahana atĩa. Tondũ ndoiga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ona angĩkorwo hana atĩa, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara ũru, arabatara gũthaithĩrwo Ngai nĩgetha mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia, kana atĩ andũ aitũ. Na nĩ ngwenda kuuga oro kaũndũ oro kamwe njuge atĩrĩrĩ, ũngĩkona mũndũ akĩnyua njohi akagwa mũtaro, akoywo rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, mũndũ ũcio ena gathĩna enako, arabatara kũhoerwo nĩ mũndũ wĩ serious nĩgetha mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Tondũ rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara maica moru, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kuoyagwo akomete mũtaro, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kuoywo ena thĩna, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũra ena ruo. Koguo Muthe Francis o mau mothe arakoretwo namo, tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega Kamau, nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo aratũhete nĩgetha tũikare na Mzee Francis, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau aratũkinyithĩtie. Gũtuĩkaga atĩrĩ, ona mũgũrũki ũngĩmuona agĩtheka barabara nĩ arĩ andũ ao. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Arĩa angĩ magĩtheka, acio angĩ matiĩkaga atĩa? Andũ ao matithekaga. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha he family ya Mzee Francis ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya, na handũ-inĩ ha Ngugi wa Karanja MCTV family nĩ tũkwenda kũrehe ndũmĩrĩri citũ cia macakaya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tũmwĩre mwĩyũmĩrĩrie. Na rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩ wakwa rĩ, nĩ tũtigũkĩmũthika, na Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. Nĩ ngwenda kũhe tũnyitanĩre na rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ o mũciĩ nĩ ũrĩ ene. Nĩ ngwenda gwĩta ũrĩa ũgũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ etagwo Ndũng'ũ, ũke oro nawe nĩgetha ũke ũgweterwo kaũndũ kamwe na ũtũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ tũgũkena mũno woka watũnyita ũgeni. Ndũng'ũ wĩ gũkũ? Karibu sana Ndũng'ũ. Na Ndũng'ũ nĩ mũthuri tũrutĩte wĩra nake. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Ndũng'ũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ ahurũkire. Ndũng'ũ nĩwe twathiaga nake kũrĩa mocarĩ, tũkagũra nake ithandũkũ, tũgetha mahũa, tũgetha tenti ici na Ndũng'ũ, tũgetha PA nake. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũyũ nĩ mama wanyu?
ni baba wanyu munini ni urarutire wira wa goro muno. Ngai akurathime muno ni tondu wa wira ucio urutite. Karibu sana tunyite ugeni. Karibu sana mchungaji. Karibu sana thiini wa gikaro giki. Ni twakena muno na ni twateka gukuona ugiuka. Tunyite ugeni riu. Mwathani agocwo. Haleluya. Itagwo ndungu guku ni gwitu tondu uyu uhurukite ni baba munini. Ndirakena ni tondu oguo we ukite ona acio angi marejera guku nduri hindi ungiugia ni mundu tondu wi na rutha rwa family Ngai agocwo. Uguo ukigwa ni guthie ni ukugea na horo cio igie kuona Mwaura kabucini kau ka Mwaura ukiingira kagitine gaka haha uguo hau hena obici ya Mwaura ni uko Mwaura hau na horo cio ni guka wega. Uguo ni wega ni tondu wa Ngai Ngai acoke kumurathima kumwika wega iguru ria mothe tunyitanire ni aturikie horo wi mwega na imwage ni tondu wa Ngai. Nini njikaraga thiri mwe ngeyuria atiriri korwo ni Jesu rokire kwa mzee Francis ri ni angiramutigire oro uguo kweragwo ati kuria guothe Jesu athiaga ageka atia ageka wega na nikio gitumite tuthii na mbere na gwika wega. Na nitukwenda kwira Ngai ni wega nigwenda guta chairman wa committee ino muthuri turithanĩtie nake wira uke nawe ugeithie andu aya na ugwete miario iri nigetha tuthii hau hangi. Mwathani akumio amaritwa twetajo itagwo Jeffrey Kioi ni macunge muhonoku rucini rwega ni thengi muno akuhiririe uguo nigetha tukuigue wega ni thengi muno ni undu uguo mutukite akunyitanira nitukoretwo thiini wa mucii uyu tugitongoria thiini wa kumagaria Bwana Francis na no nyene guoko kwa Ngai kuri hamwe na ithuĩ makiria ona Bwana Ngoge yatunyitire handu hanene muno kuma nda umenyithia tukoretwo tukiarania mahinda macio makoretwo mathirite na tukinyukitie ni nyendete guoko kwa Ngai kuri hamwe na ithuĩ makiria ona munene witu uria twina Bwana wa mugunda tumuonete hamwe na ithuĩ muno agitu support na miario ona maundu maingi na tutikaga guteithia na mundu wothe twikite wa gwika uguo Ngai mwega atuika kumurathima atuika kumwika wega. Amen. Amen, amen. Thank you. Tumuhore iruhe ni tondu wa gutwariria wega. Ni kwenda gwita uri ugututhomera rugano etagwo Naomi Njeri. Kana we tuthomere rugano Naomi nigetha tuthi hau hangi. Murege ibuothe nitagwo Naomi Njeri uyu komete hane mama ni brother ya mami witu. Thome rugano. Rugano rwa mutigaire Francis Kenothia Mburu guciarwo. Mutigaire Francis Kenothia Mburu aciarirwo mwaka-ini wa 1950 itura-ini ria Kariũa Mang'u. Ni aciari ake atigaire wa Mburu Muya na Heleni Waceke. Maciaranĩirwo na mutigaire Peter Njoroge, mutigaire Njuguna, mutigaire Magdalene Kabura, Marisera Kanuna, mutigaire Joseph Muthũmbĩ na Joyce wa Mwitha kurerwo. Mutigaire Francis Kenothia ni arerirwo o wega hamwe na aciari o wega na ciana iria ingĩ ciao. Arĩ mwana wĩkĩo na nĩ ateithagia aciari ake mawĩra ma mũciĩ, mawĩra marutagwo nĩ tũmwana ta kũrĩithia mahiũ na kũrĩma wĩra. Mutigaire Francis akoretwo akĩruta wĩra wa kũrĩma na kũrĩithia kinya o kũhurũka gwake kanitha. Francis nĩatwarirwo nĩ aciari ake kanitha-inĩ wa Catholic na akibatithĩrio kuo kuhikania. Francis nĩ mendanire na mweri wake Jane Njoki na makĩhikania na ũndũire wa Ũgĩkũyũ na magĩtanahĩrwo na ciana 4 na nĩcio mutigaire John Kamunyo, Damaresi wa Ngũi, David wa Mburu na Helena Waceke. Ndwari na kũhurũka. Mutigaire Francis Kenothia akoretwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ matukũ make mothe. Kũrĩ mũthenya wa Aramithi mweri 12 mweri wa 10 mwaka-inĩ oro ũyũ nĩ agĩire na mũtino wa barabara
na akĩhuthũkio Murang'a level 5 hospital kũrĩa akomire kwa ihinda rĩa ciumia 2. Mweri 28 mweri wa 11 mwaka-inĩ oro ũyũ acokio thibitarĩ kũrĩa arigitirwo inuka. Nĩathire na mbere gũtorio nĩ thĩna ũcio na mũthenya wa Jumaine ũtukũ mweri 5 Disemba ĩno mwaka-inĩ oro ũyũ akĩhuthũkio thibitarĩ wa Murang'a level 5 kũrĩa akomire wodi 7. Muthenya wa Jumatano mweri 6 Disemba ĩno mwaka ũyũ ũtukũ nĩguo Francis ahurũkirio nĩ Mwathani arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70. Nĩatiga mũtumia wake Jane Njoki, ciana 3, tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ Mwathani waheanire Francis Kĩnuthia na nowe wacoka kũmũiyĩra. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Huroka thayũ mama witũ. Thank you. Tũmũũrie rwĩrĩ wega. Nĩ njũĩ kwĩna kĩũria andũ mareyũria haha. Nĩ hagwetwo na ciana ciĩkũ? Nĩ mokire gũkũ? Ũka ũgwete haha ũko twĩre haha ũguo. Nĩ wega nĩgetha athuri mamenye mburu. Ona ũguo. Ngwenda kũruta ũira ũcio. Mama nĩahikĩtie Njoki na makĩgĩa ciana. No maikaranga magĩtigana. Na hĩndĩ ĩrĩa mama onire mũtino nĩ ndahũrĩire mbũrũ thimũ na ngĩmwĩra mama nĩona accident na akĩnjĩra nĩ egũthiĩ Murang'a no ndathire. Mama hĩndĩ ĩrĩa acokire nĩ kũrwara akoma thibitarĩ bado no ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra mama nĩacokererwo na nĩakoma wodi 7 no ndathire. Ndaita riboti ya mama nĩahurũka ngĩmwĩra mama rĩu nĩahurũkĩte akĩnjĩra nĩegũka. Koguo niĩ Sunday nĩ ndokire gũkũ na ndoka haha nyũmba-inĩ ĩno akĩirwo ngĩhũrĩra mbũrũ thimũ ngĩmwĩra mbũrũ ona ndĩ haha mama arakĩirwo nyũmba nĩ ũgũka. Akĩnjĩra agoka Tuesday. Ngĩmwĩra tiga kuga ũhoro wa Tuesday tondũ nĩ hĩndĩ kamĩtĩ ya mbere ya tũngana. Koguo rĩ ngĩmwĩra roka gũka rũciũ no niĩ ndigaroka gũka. Koguo ndoka mũthenya wa Wednesday ngĩũria ngĩrwo ndokire. Na nĩ ndokire gũkũ ningĩ mũthenya wa Thursday ngĩrwo ningĩ ndanoka. Ndoka ningĩ Sunday ngĩrwo ningĩ mbũrũ ndarĩ akinya. Niĩ ona nĩ ndasuggestaga ngamoria rĩu mũrandĩka ũhoro wa mama arĩ na ciana kana na mũtumia na matironeka. No niĩ ngĩrwo reke mandĩkwo tondũ nĩ magagĩũka mũthenya wa mathiko. Ndakinya Mocarĩ nĩ njũĩ ndĩmagerie kũmetha kuo ndinamona. Ona rĩu matirĩ gũkũ. Ningĩ enda kuga atĩrĩrĩ mama nĩarerwo nĩ na ciana tũtarona. Koguo family ya mama rĩ no kamakere. Nimegũka. Mũhũrĩre irũhi. Mwana mũciĩ arenda tegwo no aroka kũrora ithe na ore kũrĩa athire. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. No wega ona ithuĩ athuri onawe nĩ wega ona wakĩciara ũgakĩrĩra kana atĩ andũ aitũ. Nĩgetha ona mũndũ aciaraga ciana nĩgetha gakĩmũnyita mũtwe. Nĩ tũrĩ na mũirĩtu twokĩte gũka gwĩka rũgano nake Mori nĩ njũĩ twarĩ nawe gũkũ. Ko nawe gwetio kaũndũ oro kamwe twarĩ nake tũkoretwo tũgĩthiĩ nake njani ya rũgano rũu. Na nĩngwenda gũkũhe ndagĩka oro ĩmwe tu twokire nake gũkũ tũrehetwo tũkĩona na tũkĩrũmĩrĩra ndagĩka oro ĩmwe tu nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Mũrĩega. Nĩ ndetwo Morini Nyambura. Twokire gũkũ gwĩka rũgano rĩa mbere na Karanja twambĩrĩirie harĩa mũtĩ-inĩ ũrĩa. Ona tũgĩũka nĩguo ndĩreyũria kaĩ ũtũũro wa mũndũ ũkoragwo hana atĩa. Tondũ rĩrĩa aikarĩte mũtĩ-inĩ ũrĩa na ikara mĩaka mĩingĩ. Twaruta mũthuri Francis twamũiga nyũmba ĩno ona ndanaikara. Ũkarora ũkona maũndũ ma Ngai makome mabange. Rĩu ngakiuga andũ itũũra gũtũma macakaya kũrĩo na twĩyũmĩrĩrie na tũkinyagĩre njĩra-inĩ iria ciagĩrĩire na tũtikaigue ngoro cinamĩte. Tondũ rĩu ũyũ ona ndaramenya ũguo Karanja ugire ndaramenya ũrĩa arathikwo kana ciana nĩcioka kana itinoka no kũhurũkio kũ o harĩa hagĩrĩire. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Thank you so much, asante sana. Thank you nĩ tondũ twokire nake nĩ ngwendaga mũhũrĩirwo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Mũtungatĩri ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno kwĩ mũthenya wa mathiko. Mami nĩ arokĩte kũnjerera na ndĩmwĩrire okĩone wĩra ũrĩa ndutaga. Mami ũkorwo tũgeithia andũ aya nĩgetha
makimenya uri ukunda raiguaga mwiri wega na ndamira handu ha gutinda withikirite hau ri nduke tuthie na guku muhurei maitha mitururi o gutugeithia no horo cio ni mwega na to ni njui ni wikaraga muno ndugagikare muno. Ngai arokumio, Ngai arogocwo, Ngai arokumio, Ngai arogocwo. Hakwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi wa mũthuri ũgwĩtwo Karanja, na mwana ũyũ nĩwe wakwa, nĩwe mũnyinyi. Ngai arokumio. Gwitũ nĩ Kĩmende nĩkuo nyumĩte, ngagĩũka gũtumberio nĩgetha ngĩnjokie mwĩrĩ. Ngai arogocwo. Nĩngenete na nĩ ndĩ mũhonoku, nĩnyendete Jesũ tondũ nĩahonokirie o ũguo ndarie. Ngai arokumio. Ngacoka ngagĩa thayũ na riri umanĩte na kwĩ Jesũ. Ngai arokumio. Niona niĩ ndirĩ mũthuri, no mũthuri wakwa nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai. Ngai arokumio. Mũthuri wakwa nĩakomire na mĩaka 10 rĩrĩa ahurũkire. Ngai arokumio. No nĩandigĩire mũthuri ũrĩa mũrũmu ũyũ wĩtwo Jesũ mũrũ wa Ngai. Ngai arokumio. Andũ arĩa mariganagĩrwo nĩ aciari mamenye gĩkinya rĩrĩa mũndũ rĩrĩa ndĩrakinya onake anyumĩte thutha. Ngai arokumio. Nĩakenda gũtumberio. Ngai arogocwo. Angĩkorwo nĩ kwenda gũtumberio na atumberia mũciari. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Ndiũrio njoke menyere ũrĩa arutaga na Ngai amũrathime, ona arĩa makoragwo nao amarathime na magĩe na ngoro ya kweterera. Ngai arokumio. Kwĩragwo ũrĩa kundagia mũthĩni tũĩ onake nĩagakundio. Ngai arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũteithagia mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Ngai arokumio. Ngai aroneneha. Nĩngenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũmenya atĩ kũrĩ ingĩ tũgakomanĩria nao mena kĩhonoko, no ũmũthĩ mokĩra matekuga Jesũ nĩ mwathani. Ngai arokumio. No niĩ ndĩiga Jesũ nĩwe Ebeneza. Haleluya. Nĩ wega kĩgongona kĩrĩ riri. Tungatĩrai mũthuri ũyũ kũigana na mũmũkinyie harĩa hagĩrĩire. Ona inyuĩ ihinda rĩanyu rĩakinya, ona inyuĩ nĩmũkaumagario. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Ngai aromwenda. Haya, mũhũrĩre irũhi nĩ mwakĩigua no akĩhonokete ndarĩ aragwa. Rĩu naiguo gwĩka mathabu ngona kaba. Angĩkorwo mũthĩ akuire mĩaka 10 kaba mũngĩronete na mũthĩ Francis mũhikanie rĩu ũyũ angĩrĩ mũthĩ. Rĩu mũgũnda nĩ ingĩatigĩrwo haha. Rĩu ũhoro ũcio rĩu ndingĩikara ũguo ngĩigua njatĩre mũgũnda ndike atĩa. Ndigĩrwo ũguo. No rĩu ndĩkũragĩthiri ũguo. No ũhoro ũcio nĩ mwega mũno tũkwenda gũcokia ngatho cia mũhũrĩre irũhi nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Thank you. Nĩtũkenaga mũno na tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tugacokia ngatho. Hena mũthuri ũngĩ ngwenda gũtambũra haha mwene itũra rĩrĩ assistant chief. Tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ nake na nĩ ngoretwo ngĩmũkaĩra ngamwĩra guthũka teng'era rora na maũndũ macio mangĩ mothe na no kondwĩragwo nĩ rutaga wĩra mwega. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho tondũ ndũtũconoraga ũtũrutagĩra wĩra na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ ngwenda wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ assistant chief na nĩ ngwenda gũkũhe mweke ũke nawe ũkĩgwetero kaũndũ nĩgetha twĩharĩrie kũingĩra thĩinĩ wa service. Karibu sana assistant chief. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũmũkumie Yesu Kristo. Wa gĩthomo Jesũ nĩ mũrĩithi tũngĩũka. Thank you. Njĩtagwo Mwangi wa mũgũnda assistant chief wa Gĩkuũ sub location na nĩ niĩ nyitĩrĩire gĩtĩ gĩa cibũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Itanathiĩ na mbere nĩ ngwenda harĩ njamba ĩtagwo Jimmy James Ngugi assistant chief wa Kaĩro. Nĩ ngwenda mũgeithie aheane ndũmĩrĩri yake ya macakaya tũgĩthiĩ na mbere. Karibu. Mũtungatĩri family yothe ya Francis Kinuthia na ithuothe tũkire. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hakwa no kũmĩrĩria family ĩno ya mũthuri ti Kinuthia ndĩmere Ngai akĩtwĩra gwĩkĩte atĩa kwagĩrĩire mwĩyũmĩrĩrie na mũgĩe na kũmenya atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ next. Ũyũ ũguo ngũgĩugire thaa ici ona ndĩratindanĩra ona ndũĩ ũrĩa tũgwĩka na ndũĩ ũrĩa tũreka no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ithuĩ tũrona rĩ na ithuĩ tũgakorwo hau arĩ. Koguo gaka no kamweke ga kũririkanio nĩ Ngai atĩ ona ithuĩ hau no twĩkĩte atĩa. Kanitha family Ngugi wa Karanja na arĩa othe mokĩte gũcakaya mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Francis Kinuthia. Mũthuri tũrendete
muthuri urari na gitio giake kia mwanya kuringana na nie uria turoyaine. Wa mbere niguheane ndumiriri yakwa ya macakaya kuri family ndimwire mwiyumiririe thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani 29:29 yugaga thiri ciothe ni cia Jehova Ngai witu, niwe uwi gitumi kiria kirakoretwo twina Muthe Francis ihinda riu turakoretwo nake. Niwe uwi muthenya wake wa kuhuruka akuhuruka atia. Ona ithwe niwe uwi rugendo rwitu uria rugukorwo ruhana, kuria tuthiite na kuria twerekeire. Koguo kiria ngimwihoya ni kwiyumiriria, mugie na hinya. Ngai ndaumago ni undu na thutha, maundu mothe ekaga oe gitumi kiamo. Niwe woi kiria giatumite mamenyane na Karanja, no korwo ni oi na ni njui ni oi muthenya ta uyu ni ugakia riria family yake kaga kuoneka ta haha. No kugie na family iria kurugama na Muthe nginya gitio giake kia muico gikinyanire. Twamwe nginya hau, Ngai ucio niwe tukuhe gitio kinene na tumuturire na tumugocage hindi ciothe. Muthuri ucio arathikirwo ria na nderigite kuoneka kanitha. Kwina andu riu maikarite uguo. Ni wega umenye ugithika muthuri uyu Ndegwa Mburu uyu ni aranyua njohi, tondu kwina andu mendaga kugemereria ihi. Ona kwina andu metite gutwathi uguo tuigue kana mekuga ni aranyua, ira ucio ungi ni aranyuaga. Urio ni athikitwo ko murio haithe ndangia muthiko uyu wirega guthii ku mathiko mekiritwo ndeko. Ndeti mega muthuri ni athikwo wega kana nathikwo wega? Athikwo o ta andu ona athikwo wega gukira na andu we wirega guthii mathiko kona mekiritwo ndeko. Ithi maitonga mekagirwo ndeko. Ni athikwo wega kana nathikwo wega? Riu no ngeinuka muno urio muthuri ucio arathikirwo ni kanitha iriku, uge ni arathiaga kiama gitagwo Ngugi wa Karanja MCTV the Murio family. Uyu ni witu. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩraga andũ, nĩ ũrona ciana ciake nĩ ciamũrega Mburu, ithuĩ nĩ tũgũkĩga. Rĩu koguo ithuĩ nĩguo tũrĩ, no tũtirakiuga atĩ ũikare oro ũguo atĩ nĩgetha tũgoka gũgũthika. Nĩ wega wĩikare wega na family yaku na ũrũgame hamwe nao, tondũ nĩ ũramabatara rũciũ nĩgetha mũikare hamwe nao. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na nĩ ngwenda mũndũ ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmwĩre rĩu wĩharĩrie tũingĩre thĩinĩ wa service. Mwĩre ona gĩcunjĩ kĩnene mokĩte nĩgetha moneke ũrĩa egũthikwo. Riu nani ndira mutungatiri Mburu ni to ndienda guthi guconokera kuria kiandarĩ, we toka tuikũrũke mani urekire wega mandona njono hurai muthuri uyu ni tondu wa gutikira guka guku. Tondu ni witikirire guka turugame na family no, na ni njui ni mukwira muthuri ria tukumuthika na gitio kia iguru to ria ma general makoragwo magithikwo tondu muthuri wa bata muno ni wa gutio. Number 2 ni ngwenda kumucokeria ngatho ro na inyu andu itura tondu mutindekagia, ndamwita ni mukaga. Ni uhoro wa ma kana ti uhoro wa ma? Tondu turari na inyu haria twitwo ni sifu haria gikuo na muroka na turatinda na inyu, ona inyu muhurira iru ni tondu mutinjonoraga. Riu ithuothe tunyitanĩire nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa service ya mũthenya ũmũthĩ, nĩgetha tũnyitanĩre nĩgetha tuhe muthuri ũyũ gĩtĩo gĩake kĩa mũico. Na nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene mũno mũtungatĩri Mburu ũke, we nĩ ũgũtũtwarithia, wenda tũine, wenda tũrũgame, wenda twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, wĩtĩkĩre gũka haha nĩgetha ũtũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ, na nĩ tũgũcokia ngatho. Wapi makofi? Tumpigie makofi. Karibu sana. Nĩ ũgũtwĩra woka gũthika mũndũ ũranyuaga nĩkĩ? Nĩ ũgũtwĩra na wekĩra kara. Karibu sana man of God. Mũhũre iruhi. Ũkwenda tũhũrĩre Ngugi rũhĩ rwega. Rũhĩ rũu rwĩna tũmatharau. Hũrĩrai Ngugi rũhĩ rwega nĩ kwĩrutĩra. Rekei ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani twarogocwo. Ndĩmũgeithie rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tumkumie Yesu Kristo. Bwana Chief, Bwana Sub Chief na family ĩno na andũ othe, niĩ ndoka haha ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Mburu, ujagia na kanitha wa Priesthood kũrĩa Rũirũ, ujagia rungu rwa Dr. Bishop JJ Gĩtahi, na nĩ tũcemanagia kũrĩa gwa kwĩbanga. Nĩ igana marĩ manyona tũgĩbanga? Thank you. Tũcemanagia kũrĩa gwĩbanga, tũgacemania rĩ Kĩratha o Kameme TV. Tari rũcio rũcinĩ thaa 3
thaa 2 cia rucini ngakorwo Kameme TV, koguo mutigakĩnguya ũguo mũrenda kũngua atĩ nĩ tiringi okire to ndakoragwo gwa gũthiĩ ndarĩ kũndũ athiaga. Nĩngakorwo Kameme TV. Ũmũthĩ njagire gũthiĩ radio ĩtagwo Kĩgoco FM nĩgetha njoke mathiko maya. Thiaga Kĩgoco FM every Tuesday. Arĩa honoku biũ na marũmagĩrĩra nĩ moĩ ĩyo no radio ya Gĩkũyũ yaragia. Na igana maigua Kĩgoco FM menyeka nĩ kũrĩ andũ gũkũ moĩ. Igua oya guoko wega ũguo nyone. Awesome. Oĩkonĩ ũraigua mũndũ ũrĩa ũkaga kũu mũthenya wa Tuesday na ngengere. Nĩ niĩ njokaga kũu ũguo. Na njagire gũthiĩ show ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ thiaga kũu thaa 2 ngauma thaa 3. Na tondũ nĩ kwenda gũkinya gũkũ tene na itarĩ mũnogu. Ndoka nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Ngũgĩ na nĩ anahe ũhoro wa mũthuri ũyũ. Ngũcoka kumĩra kĩrĩa gĩtũmire njoke. Rĩu ngwenda tũrũgame na magũrũ maitũ nĩgetha tũhoe. Atamba njũrie hena mũtungatĩri ũngĩ hihi wĩ gũkũ, mũtungatĩri kana elder, mũtungatĩri kana elder kana evangelist. Twĩna ndungata ya Ngai. Thank you so much. Ngwenda tũrũgame na magũrũ maitũ na igũrũ ithuothe. Ndona ndĩna mũtungatĩri haha nĩ tondũ wĩra ũyũ ti wakwa ndĩ nyiki. Njũkire mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ gũgũka andũ nĩgetha ndĩmatungatĩre tondũ Ngai nĩ warĩa me muoyo. Bwana Chief, njũkire tondũ kwĩna andũ mekĩ rĩu ta geithio ũcio mũriganĩte mwĩre we wĩ muoyo nĩ worarĩrio. Mũgeithio ũcio ũngĩ mwĩre we wĩ muoyo nĩ worarĩrio. Karibu sana mtumishi, utufungulie kwa neno la maombi. Rekei tuhoe. Tukwenda gũgũtĩĩa Mwathani na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ weira ũmũthĩ tene na tene. Mwathani kuma rĩrĩa thĩ yombirwo Ngai nĩ woĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũka kũhurũkia mũrũguo rĩtwa rĩaku rĩrogoco Mwathani. Rĩu nĩ twathiĩ service Ngai nĩguo tũigue mũgambo waku Mwathani. Tũkwenda ũtũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Mwathani. Twarĩkĩrĩria na twana service njega no tũgũgũcokeria ngatho. Mwena igongona Mwathani, mũtungatĩri witũ mũhake na ũhako mũtheru na nĩguo Jehova Ngai agĩtũrĩithia Mwathani. Kĩrĩa gũtũrĩithia Ngai gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ Mwathani. Weka ũguo no tũgũkena na tuge nĩ wagĩrĩire. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũra ndungata ya Ngai ũrũgamĩte hau ndũkereke andũ aya makũmenye rĩtwa. Mwathani Ngai arogocwo. Anjoera guoko ndwĩ na gĩthitũ nĩguo twerũ. Ngoro yakwa nĩ njega, Jesũ nĩ Mwathani. Pastor witũ njĩtagwo mũtungatĩri milionea na Jesũ nĩ Mwathani. Ndungataga na kanitha wa AIPCA itũra rĩrĩ. Na makĩria mũtungatĩri ndĩ na deacon witũ mũnene wakwa Ithe wa Mũnjirũ. Onawe ũkuhĩrĩria haha nĩ tondũ nĩwe mũnene wakwa. Ngai aromũrathima tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Ithe wa Mũnjirũ deacon nĩ ngũmwe handũ nĩ ngũhoya ikare haha mũtungatĩri. Gũtirĩ mũndũ wa idio toe kũinithia kĩgoco. Na nĩ njũkire na mwanake wakwa wa keyboard kũrĩa kanitha-inĩ etagwo Maina mũhũrĩirwo wega. Na Ngũgĩ nĩwe keyboard ĩno ĩtagwo 670 ĩgoro ĩrĩhagwo goro nĩwe ndĩrarĩria. Koguo mbia-inĩ iria ũgũbangĩte cia maguta wongerere tondũ nĩ wona nĩ njũkire na mwanake ena mũtumia mũnini na mwana mũnini na ndingĩmũruta gwake acoke moko matheri. Koguo andũ aya mamenyage Bwana Chifu, ithuĩ atungatĩri mĩhothi yanyu tũtirĩaga tũrĩ ithuiki. Tarĩu anake acio andũ acio tũrĩaga nao na njũkire nake nĩgetha ng'emie igongona. Nĩngũmwĩra kĩrĩa gĩtũmire njũke ũguo maigũrwo nĩ Ngũgĩ nĩ mũkũmenya nĩgetha tũgemie igongona rĩa mũthuri ũyũ. Ithe itiguo rĩu ndungata ĩno ya Ngai tondũ yarehwo nĩ Mwathani rĩ tũtongorie na nyĩmbo ithatũ kana inya cia kĩgoco kĩega haha. Haya wĩna andũ aku haha andũ megũkwa andũ a kĩgoco mũtĩ ũyũ ena na ihenya moĩ nĩ tũgocaga kũrĩa Wanjakiri nĩ ũkĩrĩ ũcio waku Wanjakiri nĩ mũtĩ ũyũ ũkĩrĩ haha na arĩa othe tũinaga na arĩa othe tũgocithagia andũ a kĩgoco nginya deacon arĩ haha no a kĩgoco. Gũtirĩ mũndũ wa idio no mũtarĩ wa kĩgoco. Gũtirĩ ukai tena tugoce andũ aitũ online tumwendete muno. Ngai amũrathime. Tahũrĩrai andũ online rũhĩrĩ wega. Nĩ kwenda muoe moko mwambĩrĩria haha harĩ Chifu na family. Muoe moko ũguo muge andũ acio marathimwo. Onako mũtiramuona nĩ maramuona. Ambĩrĩriai haha ũguo nawe ũtware kamera ĩyo. Oyai moko merĩ ũguo ugai mũrathimwo. Kũrĩ me US, kũrĩ me UK, kũrĩ me Germany. Timu twendete mũno ĩtagwo Team Strong. Acio makoragwo gaf. Oyai moko wega uga ciana citũ irathimwo. Na mũtikagĩa na makoro na kondũ wanyu wanathiĩ mũrĩmo. Toko kau gaku nĩ wagathi. Oyai moko ũguo wega muge marathimwo. Ngai witũ aromatongia matikanone ũru. Oyai moko ũguo tũthiĩ na mbere na kwarĩ ciugo icio. Matikanacoke moko matheri marotherema. Ngai arotukanacoke me ithandũkũ. Matikanacoke me uciainĩ magacoka
magoka matahite kiria mathire gwetha akoni munetikania na iyo hura ira ingaire na muge amen. Koguo andu a online ni mona ni tumutite na tukamwenda etagwo the Morio family, the online family, na ni tumwendete ni wira uria murutaga. Amwe matire maka no gutire hindi gwakagwo mundu akagutuma ngiri yake kana ngiri igiri. Ngai aro murathima ni uhoro ucio. Riu kigoco ikirai ndeka mwena ndeke ithano njega cia kugoca Ngai. Haya. Atupigie makofi. No mugikolo mundu ni murata waku angigwita ni utengeraga na ihenya. Bwana sifiwe. Koguo gitio kia ngugi ni gitumaga anjite no tukumwe ngokira ngathie onjetereine na nihe muthenya ngamwita tondu nie ndikoretwo ngimwita goka uguo. Njetereire na nie ni ngamwita na ni agoka ngugi no ngohetu na gitio witikire gukana haha kahari ndagaikare haraihu ndiwe kana ni agukioneka kamera ino ndagaikare haraihu muno toka hari mbica ciothe uhuraga ndundu magira ndiwe wenda gutwara mbica ciakwa ku ndiye ndamenya wega. Ni tuone na mutungatiri Deacon na ni gwenda kumuhe gitio gikita na hunjia tondu ni ndite atungatiri muno na especially ukiona mundu waumia mbwe iyo tungataini tondu no cio muriganitie nake hindi ari monoku pio wega ari mundu mwega oguo muturire-ini agicemania na kimundu gikimunyarira agitigana na ndeto icio akinoga. Ni mwana guku twi na akurino nie ni njui andu thaa ici ndakorire Nairobi mari akurino thaa ici menjagwo boxi. Koguo kuona muthuri kana mutumia wina kiremba muthuri kana mutumia ukurite utungata-ini mundu ucio ni agirire gutio githiti uhoro wa ma. Koguo ni ndiona Deacon hangwe na tumuhure ruhitu ohe rwega oke tu atugeithie na ikohe na mutungatiri ungi no oke mathaa maitu mungirona ti moru na nie ndikumuikaria 11 tuko tukiinuka ndikumuikaria thengio hurira ia tungatiri aruhi ngugi nduna mutungatiri reke akohe na mutungatiri ungi no oke ogutugeithia tu na kumenya teketwambiririe na aturikie na Deacon muriega ndiramenya haha hena tungatiri hena andu mokite mathiko hena andu angi anene muno makiria bata muno na ithuothe turi andu agutiika mwathani arogocwo amen. Marito makwa njitagwo Bernard Gicheru na ndi muhunjia uhunjagia uhoro wa Kristo Jesu na undu ucio ni ungenagia muno makiria tondu ni menyete muthenya umwe ni ngatura hamwe na mwathani kuria mucio wa matu-ini. Nyumite Maragwa Ringi andu hetagwo Ngai-ini na hunjagia na kanitha witagwo GCC Gospel Church of Christ na njukite guku ni tondu wa muthuri wi haha guku etanaga mama na tondu turi rata muno ndaigua ati ndikumurekia no kingia tuke nake na ni muhunjio nake. Ni undu ucio Ngai amurathime na mwike wega amen. Thank you. Ngugi ni wona rata witu miakera wagire gukinyia mwathani agocwo andu a Ngai amen. Ndio Jesu amen amen. Njitagwo Reverend Gibson Kaiga wa Mbuthia no hurukite ne mayaniko na ni undu ucio ni ndaukire na ngeka mahoya mara ndagikire uguo na nguona kuhana no ngamenya ni ndiremete itemi iguo na ni undu ucio ndihota kwaria muno tondu mundu anga ni ahotagwo ni tha cia mundu uria manyitanite muno tondu twari ndugu na njoyo ndakinya ndaigua ngenete tondu akora kigoco ni endete kigoco muno ndona undu ucio anga niguo anga uria mundu endete niguo endete tondu ni mwanjite no ona igoco 300 uguo ndikio ndakena ngiuga anga Ngai uria umwe haria hothe murata ani kwariri uria hamwe nake amen. Ndugu Jesu ni mwathani na kuonekea mucio matu-ini ndugata kurwita Kamuru na nituko tugitungata na guku gwitu Maragwa Ringi tondu kunyumite ni ucio ndaiga twagicengica hani twagicererwo no makiria uguo ni kuga ati wendi wa Ngai wikike maundu-ini mothe amen. Hurira imutungatiri wega thank you ni undu wa gitio kiu nikio nani ndona ndimwe handu mwathani Ngai witu aheo goci muriega inyuothe turiega ine kawimbo
Ukai muone Jesu ni mwega, ukai muone. Niarathimanaga tondu ni mwega. Utiro wakwa ni wa mukui. Mwacemania handu ona nywite riboni ru. Kandi maheni. Na aumaga mundu no kigoco. Taguo kwerwo. Ngetongura wa Munjiru gwitu ni guku. Ngahonoka na ngenda Ngai. Ndimwendete, turanyamurire, ndi munini akihera kumutungata na ni ngiathika na ithambira kundeithia na kundongore. Ngai twaheo goci. Amen. Ngikara thi. Ndungata ĩno ngugi wa kwĩbanga tigorokire ndangĩrorire nĩngĩamuthikire ta mũtungatĩri. Ngai twakumio mũno. Amen. Nĩ tondũ nĩekire ũndũ ũtaririkanaga agĩtũma kanitha wa Idi wa oko 20 na wa mago na kũrĩa makutano na tũmũtũmũ cinyitane. Ngai twakumio mũno. Ũguo nĩ mũmĩrĩri wa kanitha wa Idi akorwo mothe mamũregire ndingĩamũregire tekeko nake yamwe na mwĩke wega. Wow. Rĩu ingĩ mũtungatĩri ciugo icio rĩ nĩ mũtikĩra nĩ kũngĩa kwa gwĩkũrũ. Ngwenda andũ a family tumarugame. Mũndũ wothe wĩ nĩetanĩtio na mũthuri ũyũ. Rugama tu na magũrũ maku. Niĩ ona tondũ mũhunjia nĩ thiĩte kĩrathi gĩa counseling. Please don't carry me cockroach. Bwana asifiwe. Uge ngũgĩ arathire kũngania mũndũ na kũu. Na he kĩndũ twetaga conflicting grief. Bwana chief. Conflicting grief nĩ kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩ ndĩmwendete. Tondũ mũndũ wa kwĩita. Tondũ hana nĩ ndĩ na buku ya igongona. Buku ya thara tungatĩrĩ mamĩũĩ. Na rĩu he maũndũ itangĩka tondũ buku ĩrĩa nĩ nganĩtie na nĩ wega kũrũmĩra maandĩko. Buku ĩno ya watho ũrĩa mũndũ aheagwo nĩ gũkanĩtie ta mũtungatĩri. Gũcũkũra andũ a Idi nĩ moĩ nĩ kuga atĩa. Gũcũkũrĩra mũndũ wa kwĩita na rũtũrĩko. Mũndũ waingatirwo kanitha. No rĩu rĩrĩa tũrathoma thĩinĩ wa counseling rĩ he kĩndũ gĩtagwo conflicting grief kana kĩeha kĩna maũndũ maingĩ kĩna gĩthagathago. Tondũ andũ nĩ maroraga mũndũ ũngĩ makona ndaragĩrĩire gũcaĩrwo tondũ ithuĩ na maitho ma andũ rĩ nĩ tuonaga no wagĩrĩire gũkua na no wagĩrĩire gũtũũra. Nĩ ũhoro wa ma. Ona haha ta rĩu mũraika wa gĩkuũ angĩũka harĩ mũndũ ũngiuga na ndũkagerie kuoya ũrĩa nĩ wona ũrĩa kwanza kwa mũtumia nĩ atunyirwo mũthuri nĩ mũndũ eciragie gũkũ kĩra ũrĩa wambe ũgere ũrĩa wandunyire mũthuri. Rĩu ngwenda kũmwĩra mwĩna right yothe kana gĩtũmi gĩothe gĩa kũrĩra na kũigua kĩeha nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ. Tondũ mũndũ wendete na ngoro yaku gũtira makania kana mũndũ ũngĩ nĩ amwendete ona ekwa arĩ mũragani ona ekwa arĩ mũici ona ekwa arĩ kĩ mũndũ ũcio akona ũramwendete wendo waku ndũcenjagio nĩ cioko cia mũndũ. Wendo waku ũtũraga ũrĩ o wendo tondũ nĩ wendete mũndũ ũrĩkũ. Koguo tũrehe macakaya maitũ kũrĩ inyuĩ na mwĩna gĩtũmi gĩothe gĩa gũcakaya. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga mũrũgamĩte ũguo. Ciana cia mũthuri ũcio cingĩgoka cithiĩ tondũ andũ nĩ makũnyitagwo nĩ ngoma na mbũgĩ. Ũndũ twanjĩra nĩ ciaku mangĩgoka aĩko baba wathikĩtwo hau makĩwe mone gĩtũmi gĩa gũka kũmũrĩrĩra mũtikanamagirie. Ndari ciugo icio ta mũtungatĩri mũtikanamagirie na mũgetĩkĩra. Aĩko he kĩndũ aratigĩtie tondũ nĩ ngoretwo ngĩigua nĩ mwene kwa ndangĩhũta na kĩndũ gĩake na thuri ame gũkũ mũgĩ haki kona mũgũnda wa eka 20 no tindaga hau ũkĩnegena na ũrona angĩ marendia na tũgoka tũkamathika ũgĩe hakiri na nĩwe wagũrire ti wakũgaĩrwo thi ũtinie wambe ũrĩe we ũndũ gũkua nĩ ng'aragu tigori mũwe athuri angĩ gũkũ nĩkĩ tũtigĩre njiara na njiara ithuĩ twatigĩirwo nĩyo tũrĩaga twĩ Nairobi ũtindage hau ũmĩtie ũkuage nĩ ng'aragu rĩu magĩre thubuta andũ ũkarĩa thubuta andũ arĩa angĩ mathiko maku wĩre andũ mwenda gũkanjuria mũtĩ igũrũ nĩ hanyu. Mũrĩu mũngĩũrio ithuĩ Ngai atũrutire nako nĩ ũndũ wa ciĩko cia mũthuri ũyũ nĩ mũĩ. Ndĩkĩmwĩre ciana icio ingĩgoka manyite ũgeni tondũ matikagĩa baba ũngĩ ona mamu wao angĩhika matikagĩa baba ũngĩ. Nĩtũraiguithania na matirĩ kũndũ kũngĩ makona ona mangĩkorwo nĩ marũgire makiuga ti ithe
nie murona hata Pastor Bull rimwe nitwagianire na my father ndeto icio ndi muheka muciethe kwa kwa Karanja ngimurona ngimira we nduri baba we gutire baba ungiteza mwana ũũ nake akindora akĩnjĩra we nduri mũrũ wakwa gutire mũriũ ngĩarĩria ithe ũguo tũng'ethanĩire ta hutu na tusi no Ngai nĩ mwega nĩtwaikarire thĩ ndahonoka na tũgĩsolve. Today he is my best friend nikuheaga ngũgĩ ũhoro ũcio. Koguo ciana icio cingĩgoka mũtigetĩkĩre gĩkuũ gĩoka harĩ maũndũ merĩ kana matatũ manyitaga andũ arĩa mena kũu kwĩna itĩ. Kĩndũ kĩa mbere kĩnyitaga andũ na thĩinĩ wa counseling tondũ bwana chief nĩ ũĩ tugaga nĩ denial. Andũ nĩ magaga gwĩtĩkia atĩ mũndũ ũcio nĩ akua. Kĩndũ gĩa kerĩ kĩnyitaga andũ ndigũcitwarithia na ithiaga nĩ kĩndũ gĩtagwo anger. Andũ nĩ marakaraga arakuire atĩa aratũtigire atĩa nĩ kĩang'ania maraga kuoneka. Ndikana twanyitanĩra na mũndũ rĩrĩa mũrakaru maitũ ũngĩkenda wega in this life, please when you are angry don't talk, and when you are so excited don't promise. Rĩrĩa wĩ mũrakaru mũno maitũ ona rĩu warakara nĩ ũragũgũthio mũthĩ hikĩrĩria marakara macio. Atumia angĩ haha manahika nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ we mũkenu ti kwenda mũndũ nĩ ũrĩa wakenirio hĩndĩ ũkiuga yes I do rĩu unaona vile kimekuramba sasa. Koguo rĩrĩa wĩ mũkenu ndũkeranĩre na rĩrĩa wĩ mũrakaru ndũgeke atĩa. Ciana icio mũtigaciĩrakarĩre mũkire ũguo maũndũ nĩ mekwĩiga na cingĩgoka mũtikanaciĩrege. Akorwo nĩ ndaria wega hũre irũhe. Ũndũ wa mũico gwĩ kĩndũ twĩtaga thĩinĩ wa counseling bargaining. Mũndũ nĩ aũragia atĩrĩrĩ rĩu korwo nĩ twekire korwo nĩ twathire korwo nĩ twaugire ĩyo nĩ process ya kũhona. Mũndũ aigua nĩ akwenda kwĩrĩa ciũria wĩke atĩa wĩũrie. Ona he andũ ahunjia twĩtagia no tiguo maandĩko maugaga tugaga Ngai ndoragio ciũria. Ngai ti ciũria atoragio nĩ gũtetio atatetagio. Ngai nĩ ahete mũndũ rũtha rwa kũmũria kĩũria ta ũrĩa oririo nĩ Vita ndakũrũmĩrĩra ngona kĩrĩa Ngai etekaga nĩ gũtetio atatetagio. Koguo mwĩna haki ya kũria Ngai kĩũria igũrũ rĩa ciana cia family ya mũthuri ũyũ no mũtigatetie Ngai tondũ wona mũria Ngai kĩũria no nginya mũhe anja. Tondũ mũngĩũria pastor mũrie deacon gũtirĩ mũndũ wĩna anja yanyu ona cigo no Ngai nayo ona nĩ wĩmeko no Ngai nĩ oĩ ithe tiguo. Koguo Ngai nĩ oĩ ngũmũhoera mũgĩe na thayũ na thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũke tũthike mũthuri ũyũ. Twanathiĩ tũrĩa tungatĩri kũndũ mũthenya wa mathiko family makauga mbu na makauga twageria gũthiĩ na mbere nĩ mekũruta nguo no mwĩtĩkĩra andũ makĩrute nguo no inyuĩ nĩ mwatwĩka gĩtĩo mahũrĩre irũhe family ĩno ikarai thĩ Ngai aromũrathima and we really feel atĩ nĩ mũtigĩtwo Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ndarĩkia hau rĩu nĩ ndoka njĩtagwo Pastor Bull ĩro ũcio ũngĩ Pastor Bull rĩu nĩ oka itanahunjia tondũ ndĩna kĩhunjio ngayanĩtie maita matatũ ndenda kwaria ũhoro wa mogwati marĩa makoraga mũndũrũme ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie mũndũrũme mogwati maingĩ mũno. Mũndũ wothe wĩ haha wĩna kahĩ kana wĩ mũndũrũme ũkamenyaga mogwati marĩa makoragwo makũng'etheire we ũrĩ endangered species. Mũndũrũme nĩ akoragwo ang'etheirwo nĩ mathĩna maingĩ na mathĩna ma mũndũrũme matinamwambia thaa ici mamwambia thĩinĩ wa Genesis. Mathĩna ma mũndũrũme mambagia mũndũ family tondũ mathĩna ma mũndũrũme ona mambaga kwambia kwao tondũ ũrĩa gĩkuũ kĩa mbere thĩinĩ wa Bible kuoneka gĩtaumanire na ngoma gĩtaumanire na thũ gĩtaumanire na nyamũ kĩaumanire na ũiru wa mũndũ aiguire mũrũ wa nyina ũiru akĩiguĩra Abeli ũiru. Yani mũndũ wa mũciaranĩirwo we nĩwe mũngĩteithania we nĩwe wambaga gũtuĩka kĩrĩi gĩaku. Ũgwati wa mũndũrũme wambagia kwao na rĩu ũtakinyĩte kwao ningĩ wambagia na destiny yake tondũ mũndũrũme nĩwe Ngai aheaga na akorwo wĩ gũkũ wĩ mũndũrũme arũme megũgũtambia mũndũrũme wothe wĩ gũkũ tarũgama wĩ kĩndũ wa gũkombora mũgũnda ũhikanĩtie waingatire ũtarĩ wahikania rũgama. Every man even our boys rũgamai every man rũgamai wona mũndũrũme ũtarũgama nĩ gũikarĩrwo nĩ mũka na mathĩna rĩu ndamenyanagia. Hata ma boys simameni boys our boys this is our future. Tabai mũhũrĩre arũme acio rũhĩrĩ wega na mũndũrũme ndatuĩkaga mũndũrũme nĩ ũkwena mbia wĩ mũndũrũme tondũ wĩ mũndũrũme tondũ atumia nĩ inyuĩ mũcokete gũtũria wĩ mũndũrũme namba cigana tũtitaragwo we wĩ mũndũrũme. Athuri aya Ngai aromũrathima no mũmenye mogwati marĩa he baba ndona harĩa no nĩnjũĩ nĩ ũndũ wa magũrũ ndangĩrũgama ngeithi ũguo huyu mzee ako hapa nisalimie hivyo nĩnjũĩ nĩ ũndũ wa magũrũ na nĩ twagũtambũra mũno thengio.
akowe mundu rume ya umenye mogwati maria mathiguthurukiirie ti meri kana matatu ni maingi ta geithia mundu rume ucio mwire no nginya twiyumie geithia mundu rume ucio muriganitie wega mwire no nginya twiyumie hura ya rume acio rume magikara thi ngai amurathime na reke mwire korwo ni mutumia ukomete haha guku nginya atumia mena itambaya ngugi no riu no na rume ona guti nginya wina gacati keru tondu nginya mathina mamahinyiriirie mundu okite erekio uguo mathina maria makoraga mundu rume na rume na mwe muthikiririe ni maingi na mundu rume uteoithanie na Ngai utenyitithanie na Ngai mogwati maria maguthiurukiirie ngugi ndiramataraga haha uguo tutanacoka kuingira kiugo mogwati ma mundu rume ndirageragia kumaristi haha ngorigwa atiriri itucoke turore na kubaba thu ya mbere ya mundu rume ya mbere ndamwira ni kuria aumite oku kuri mundu tendaga cibo ndugeciria ate kwanyu ni andu othe magutamburaga family we cibo age ni cibo wana kuyu riu na twamenya gukuria iyaga matunda ni cibo wana acio mwe hakuhi nao nio magaga gutambura number 2 tondu ndi na time ya kwaria maundu maingi thu ya mundu rume itagwo destiny ya mundu rume ni thu yake ni ndio maundu ma ugikuyu na mutikanjurie niki to ni ndire thina na maundu ma ugikuyu no ndio maingi no ni njui ni kuria ndumera kwa ngamaciarwo na mbugu ati he kindu anyitite kiramutua mundu munene yakirio example na figa bwana cifu ya kuonania kwi mundu ciaragwo na greatness thiini wake na kiugo kia Ngai kiuga riria Farao amenyire ati gwikaega guciarwo goke thiini wa Misiri gakahonokia ciana cia Israeli mandiko maugaga agiathana twana tuothe twatuhi turagwo ugakiuria atiri ngugi we wori ukinaga kuonaga gatwika murimi no greatness ya mundu megika atia ikirwo nayo koguo destiny ya mundu ni tumaga ahoranwo nake arumi angi megukuicagi-ini mangire andu anene tauni mangire andu mena manyumba no to guti mundu amerire mundu ni ageire guikaraga eiguite a man na witikie mundu ni eri bara bwana chief ni wonoguo hana we ungiumira Murang'a tauni ukinyie thaa thita aria megukurora ni mikora cokora na borithi kurarie thiini utire ngari ikirugama mwari wa ithe witu ndangikinyia thaa 4 akoragwo akiuria ati Ngai sister niki kawagire gwa kurara yani akona maofa marite raini uguo yona imwe twathire gicagi na mutumia wakwa tondu Ngai ni akindeithitie na mundu omwega ngigeria kurugamia ngari ati nimegutambura gutie mundu wanguire ngihitha ngimwira rugamia akiona kirori hi girl horo wathie ku Nairobi na ithu twathie Nairobi ukumira ku Githurai ukumira Githurai no akawe na meriko twaina gakonia twagite mboco ni hindi ya corona ni kwanyitanite Nairobi wega mundu aiguthania na andu agicagi kiao ni kunyitanaga tauni akirwo Ngai wina space ya andu taigana hindi na andu tene no reke tuthie nawe ndirenda gukwira atiriri akioya kamurigo ka ndege ikia mutumia akiingira uguo kuguru kwa mbere ri gwakwa kwari thiini kwari thiini twaragiriria akiurio haiya kayumura mara mundu kiyo ni my husband reke ngwire tiga ni Ngai mundu cio ni angiatuhuthirie na gukobara ngari ingi twathire akinyite rori ukaigua tokire kithaithaga Ngai tuthiete akauga ukaigua weteni nginya ndageria kumurutira wira ndarenda kuigua tondu nie ndageria mundu ungindeithia ndingiona bwana cifu no mutumia wakwa mararugama na nginya mirigo ageka atia akomuriganitie na mundu memwire mwathani arokuiguira tha cifu uyu we haha na thirikari yao ino yao tondu tukiwe no itu muthenya uria mari mamwita arume muriki haria kambi mukaheo mbeca cia rumenyo ni ai no cia youth cia tumia na cia disabled ituraga na no ina responsibility nyingi parazi ugerie ndeto icio gutindika arume metherwo kindu kiao nao makagira mahote kwikuria wengi ya mundu rume tondu ena guthie na ihenya nigetha njoke heane kiugo nie nyinuke ona ndigutinda ngimwira maundu maingi ona hunjitie ni haiganu mundu ni anjia kurora na ko wina kihao gakiharagiriria
ndĩrĩra andũ arĩa me taũni na arĩa me online maranjigua kĩhĩ gĩothe no nginya kĩmenyerio gũtwarwo harĩa hanyuagwo thubu na mĩtura na matharigo na nginya kĩrĩe mĩtura ona mauga nĩ thũkagia nda nĩ gĩthũkĩrwo kĩmenye thĩ ti kwega nĩ kũranyitana na kĩhĩ mako yawe na kĩhĩ gĩaku gĩathiĩ wagũra igwa kĩhĩ gĩtirutagĩrwo joint kĩrĩaga na joint kĩmenye maica ti mahũthũ tumia ya mũrarera mana matonio gũkũ mataramenya nginya ũrĩa mahana kĩhĩ ũgakĩrutĩra joint ya kĩgwa nĩ kĩrĩa kiunĩke igego gĩtingĩkua kĩmenye maica ti mahũ kĩmenye maica ti mahũthũ na kĩmenye mogwati nĩ kĩnarũmea tondũ kũrĩa mũndũrũme athiaga kũrĩra neciragia nĩguo gwĩ gĩkeno gĩake number 3 nĩ njohi-inĩ yani ũkeruta ũgetwara ũguo na magũrũ maku ũgwati-inĩ na mathĩna-inĩ we wĩcirĩtie atĩ kũu nĩguo kuonera thayũ reke ndĩkie kĩa mũico nĩgetha nyingĩre kĩhunjio-inĩ mũtungatĩri wĩharĩrie na Bible hau ũthomere tu ciugo igĩrĩ nĩgetha ndĩkie ndigũikara mũno kũrĩa mũndũrũme wothe eciragia nĩkuo kwĩna thayũ wake na gĩkeno gĩake kwanyitana nĩ ikeno-inĩ ĩro ũcio ũngĩ ikeno wandaigua mũtumia we harĩa auga nĩ mũraharĩrĩirio mũndũrũme na ndĩramwĩra mũndũrũme ũtarĩ kĩndũ ona atumia arĩa mwĩ gũkũ mũtindaga mũkiuga ĩhĩ athuri angĩ nĩ orũri niĩ ndahana wakwa gũkindĩria ti gũkindĩria kwa akindĩirie nĩ mbia atakoragwo nĩ mbia atarĩ mũtiũria rĩa mahikĩte tene haha maitũ onake akĩhikania na wake atarĩ kĩndũ rĩ arĩ mwega haiya ithe ndĩramerire ndũreke ndĩmere ona aya tondũ matinaigua ndĩramerire mũndũrũme anjia kũgĩa na mbia he kamũgambo kamũhehagĩrĩra rĩrĩa atarĩ kĩndũ ararĩ wa idi gũtongoria kĩgoco harĩa mbere nĩkĩo mũno nĩ atumia aingĩ atarĩ kĩndũ nĩwe wa kĩgoco nginya thiomi arũrũka ugo ribaburia gatagatĩ ga gĩthomo no rĩrĩa kagĩa kĩndũ he kamũgambo kamũhehagĩrĩra kamwe atĩrĩ mũriũ soda na ciai nĩ cia atumia mundu tari wakunda njohi akiro thi ukunde ona va urogire tunyuage kanini mundu tari weka atia tora mutumia ura muriganitie nake murie ni uraringithania ta murie aikaranga ocio bwana sifu athi akunda kambere cietagwo ikeno aharagiriria andu na ngĩ makahũthwo ndiguga nĩ ngoma matigakinyone mamene no ndirona tarĩ we akaharĩrio kĩũndũ kĩa idea akanjia kwĩrwo atĩ ngũgĩ taine gaka taine karĩa tone gakangĩ gũtirĩ mũndũ ũmeonagio kamwe agĩa mbia ona mũrona makũrĩte gũkũ athuri ta marora ũguo mũriganĩtie anonio akondarĩ igua kamũgamba kau nĩ mbeca atarĩ eka atĩa rĩu karigwo atĩrĩrĩ ona atumia nĩ marigwo atĩrĩ ndĩmũhoere agĩe mbia thiĩ katũikare nake na mathĩna arũme angĩ nĩkĩo mũtagĩraga kĩndũ tondũ mũtumia auga ũndũ wothe Ngai ũngĩthũkia mũciĩ wakwa weherie mũthuri akomerwo taũni ũndũ wothe Ngai ũngĩthũkia kĩhiko gĩkĩ baba tweranĩrie naguo mũthuri akomerwo rĩu matũmahoyagĩre atĩa mũkuona atĩa athuri thikĩrĩriai nĩgetha mũmenye mahoya maya mũhoyagĩrwo na Paulo augire atĩrĩrĩ ũikare na mũtumia waku wega tondũ mahoya make no matũme ũgacĩre kana ũtũre wĩ mũthĩni ona arũme arĩa mũndũ agĩa mbio wezia rĩu we nĩwe komanda nona iru rĩa mũtumia waku ũguo na mũmenya arũme tũtiri ahoi ona haha ũngĩrora nĩ mageria na nĩigua mahoya marũme rĩmwe nĩ marakwama Ngai no ũguo baba twahoya nginya matirĩ no riki rĩu mũndũ ũmĩkiranga owe ũkaigua nja mũciĩ ũguo ainũkĩte mana nĩ mwega na uma kanitha nginya kanitha-inĩ ũguo ĩigua kĩrwo atĩrĩrĩ wĩkũmaĩtia tũthiĩ cerehe wĩkũ nginya ũkĩgoca wĩ harĩa mbere ya Ngai tũthiĩ cerehe tũthiĩ tũgakene maicano maya nginya wĩ harĩa mbere ũkarigwo atĩrĩ kaĩ ngoma nake atarĩ hakiri ndinĩra nyĩmbo ici ndĩ mbere ya Ngai tondũ he karoho ga gũkũnyarira karibuni he karoho ga kũnyarira karenda ũthiĩ ũĩ nĩ thayũ wagĩra na gĩkeno rĩa mũico ũgekora wĩ wiki ũtarĩ nginya mũndũ ũngĩkumagaria we caitani arohotwo mũndũ na atumia reke ndĩmwĩre mũtumia wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ ngũgĩ mũthenya ũngĩ tũkĩarangia
enjue arume ndwe muriaga nie ni mutumia wakwa ni murata wakwa koguo ni twaragia maundu maingi mathi na tiga ni gukirema ri tiga ni andu makigiana ri mutumia waku ri niwe wagire ukora ri your best friend of the opposite sex no ri guku ground ni kunyitanite ground ni kurito tondu hari andu mena wiki icio nguge matari maraniria matumaga ciana thi wire thoguo cukari ni wathira na ke thoguo agatobana thi umwire ndire mbia riu mwana mwamutuire message akamutari hakiri andu aya thibire thoguo kari mwana wale hau mukihikania ithe tinyo mwale hau na thoguo ucio we face mundu waku ni thumbura yaku ona ciana itia hoete application iciarirwo ku ni nyume kire atia thibire thoguo riu atumia nditwakerire mutumia wakwa ndiramwira atiriri aranjira ati na rume mwe waganu ndiramwira ke ngwire ti kwagana oro twika mundu rume one kiria tuonaga twaruthiririo ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ a kũrora na mũthuri waku ona arora tiga gũtindaga ũkĩmũkũma mwĩre rora na gũkũ cokia mũtwe na gũkũ ndĩ waku gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ tiga kũnegena ũkĩmwĩraga nĩ aragũire ti kũgũa angĩkorwo nginya niĩ pastor nĩ wonaga ndarora ũguo ũkarigwo atĩrĩ haiya nginya mũtungatĩri nĩ akũrora ĩni rĩkĩrĩ na maitho no ndĩraikari yarĩtĩ atĩ no nginya njikare ndĩiguĩte tondũ mogwati no mangore nĩ tũranyitanĩra ndamwĩra mũthuri ũkomete hato nĩ rika rĩa baba witũ ũyũ nĩ ũrĩa ataiguire kĩndũ ta gĩkĩ tũrahunjia ũmũthĩ niĩ nĩ njĩraga andũ mahunjie mathiĩ igũrũ na ndikoni na mũtungatĩri ndamũtigĩire reke niĩ andũ mwamera cia igũrũ wega na niĩ ngamera cia gũkũ thĩ. My father arĩ na hadi nene mũno Nairobi, he was a rich man, arĩ mũthuri mũtongu no mũthenya ũrĩa maĩ magakuire ũguo mũtũrĩre wa my father wanjĩrũka ũguo agĩciria ngũgĩ atĩ tondũ mami nĩ akua no atuonere ano nguga ti kũndũ ngũtwarwo tondũ aikara Nairobi na ithuĩ tũikaraga gĩcagi nĩ mbomo witũ agĩtũiguĩra tha akĩrehe mũirĩtu wa wĩra mũthee oka akĩmũ-upgrade akiona wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũirĩtu ũhe ciana ici rĩ mũndũ nĩ agĩrĩire kũheo madaraka ta ũrĩa sub chief araheirwo agatuĩka chief na inyuĩ atumia mũtionagio mũtirĩ nginya handabu ngũgĩtareke ngwĩre nĩwona nyina wa mũndũ akuĩte iria ikaraga wega ciana igatũra na thĩna 90% ti othe hega 10% gathuri marũgamaga na ciana ciao no nĩwona ithe wa mũndũ akuĩte 90% atumia magĩrĩaga thĩna ciana ciao igaikara wega thengio mũno mathĩ na nĩtũkwendete mũno ngũgĩ nĩ atũheaga ũhoro waku no igua ũrĩa mathĩ atwĩra mĩaka 10 mũthuri ona egũkuĩrwo akĩrira wiki igĩrĩ arũgama handũ auga na mũkĩcingo ndikĩrĩ mũndũ niĩ ndikoragwo na mũndũ na nĩ wiki igĩrĩ ona gwĩ kũndũ twathire mathiko tũkĩona mũndũ ũrahura mũthuri maithori twĩra maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ no gĩkuũ kĩngĩtige thĩna andũ erĩ harĩa mũndũ wakuĩra rĩ hau nĩho ũhoro wathirĩra rĩu mathiko-inĩ akĩhurwo maithori mũtungatĩri tondũ no gĩkuũ kĩngĩkatia na tũkiuga tondũ Bible ndĩatũheire duration ya haha rĩ mũndũ ũcio tũtiũĩ ũndũ tũngĩmwĩka ithuĩ rĩu ngũmwĩraga my father gũkĩrehwo mũndũ ũngĩ na atumia arĩa mwĩhaha ma ndĩkĩndige kwĩhĩta tondũ ndĩkĩgongona-inĩ no mandamũhoya na Ngai ũngĩkakwa wĩhaha nĩ wahika kũndũ kwĩna ciana tiga gũthiĩ gũtheca ciana icio tondũ ithuĩ arũme twĩ ngoro ta ya Ngai arũme arĩa me haha tũikarĩte haha mareraga ciana cia thuri angĩ maihũrĩte haha no mũtumia 90% he ndaimono ĩmũnyitaga ĩrohetwo pepo mũkanyarira ciana iria mwakora kũu tondũ ithuĩ twanyaririrwo mũno niĩ ndaigua kũrĩra aririkana ũrĩa twanyaririrwo no Ngai nĩ mwega no twakũrire tũtaigĩrĩirwo ihiga atĩ rĩu mũikarĩte thĩ mũthikĩrĩrie no njigare haha mathama na Ngai akorwo wĩ mũtumia these are words of counsel tondũ niĩ ndĩ mũtarani ũngĩkathiĩ ũkore mũndũ na mũtanoyana please tiga yũrimũ tiga gwĩtwo baby ũthiĩte atĩ babe yes I do tiga ihenya rĩu mũndũ ũyũ angĩakorwo na mũtumia na ciana akorwo mũtumia nĩ akuire ũthiũre ciana icio na gĩtĩo akorwo ndakuĩte ũkamenyaga mũrĩ erĩ ona akorwo nĩ akwa ndangĩcoka andũ manekunĩkana kamwe anytime no acoke maiguane kamenyaga mũrĩ igana rũcio mũriganĩtie mwĩna pastor ũrĩa nĩ araria ma mwĩre no nĩ araria manĩrĩire mwĩre mahĩtia make nĩ kwanĩrĩra ndũkanaike kũndũ kũraĩ na mũndũ ũngĩ wanjie kũhoya akue na reke ndĩmwĩre athuri mũndũ ũmwe agĩkwenda kwanza ena thĩna atigĩtwo nĩ mũtumia tiga maũndũ mangĩ itangiuga ndauga ena thĩna nĩ mwamenya ndauga tondũ rĩngĩ erĩga mũtumia ta mĩaka 3 ena thĩna ndarĩ ũndũ atangĩkwĩra
ona he muiritu mutumia thika muiritu wahenirio ni kanda ina nginya mbica ati mutumia ni akuire kama kinina mwaka mutumia agioka akimwira ndakwire ni akuire ngoro guikarania nanie ni ndiarekirie ndwarekire ndikie ndakwirite ni gukua kwite ki riu tweto ciro ciore auge ni ndathire kumira ni akuire akinjira pole ni ndarekire ndikie riu ni ndamwite ni ngoro akui mundurume ena mahitaji tari kindu atangikwirira nginya ciana ciake na inyuĩ nĩ mũrahanyũka mũno tondũ nĩ mũrenda kũhika ũgateng'era ũgathiĩ nginya kũraga ũcio ũngĩ in the spirit ndamũnyita Ngai ndamunanga tũcunjĩ ndamũthũngũthia ndamũthũkia cura Ngai ndakanacoke no ĩkona mũndũrũme ũrathũkĩrĩria mũka atĩ nĩgetha akwende ũmenye ona mũthenya waku no ũgakinya wa gũthiũkĩrĩrio ona mũhiki ũngĩ wena ni muhonoku wena ti muhonoku wena na korata ino yakwa ona ni ndi muhunjio igioka ngwire mahitia ma muka mutumia wakwa ati ndi ndirakwenda umenye hari kira ndirenda ndarikania nawe no ngona ungi nake ndimwire riu kwanza kamwira mahitia ma maku ona ngwire we ni wandutire kwa mutumia wakwa ndimwire kwanza we uyu urona twi nake ona niwe wathukirie riu ndi na stress tabu to mutumia wakwa ndangicoka na ngomeno nayo ni irathukiirie na inyua ile tu ni mapenzi to mukona mori Ngai pole babe I got your back yao we ugie nao riu mundurume ni ari thu nyingi muno na nikio nie ndaugire haria hothe ngakora mundurume no ngarugama nake ndirakorire muthuri wetagwo muthitima turamukora royo ucio nake ndahenanagia ugaci ake ciarirwo ni ahiki haya ni moe na turamwakira no reke ndimwire muthuri ucio ciugo ta icio ciario haha ni deacon muthuri ucio kwarugamiria andu gugituika athomithitie ciana ikariki university arorete dada akona ino ni kunjitikira akathomithia akinya university ahura thimu ni mteja kuria maraikaraga ni marathamire kae mundu 300 athie kumwetha ndaramuona ni kumukombera muthuri ucio tigacoke akanywe njohire na ndoma kinya gicagi agateo ndari mundu wao na tondu mundu rume ni athuire kwiyaria na rume mwitikire rimwe mundu agethaga arateri atatu ukeyaria mathina maku nie ta riu gwakwa ngugi ndaugire o maitu kangethe nie ndikahinyirio ngirite ndehita na maitu o maitu kangethe ni hanywa kwa mwecia ni maitu ndehita nake nie gwakwa ndikahinyirio ngirite kahari no nginya ngiugiriria nie hinyiririo nie ndingihinyiririo ona thigũkũ ĩno akondire mbia cia kũmagũrĩra nguo ti birthday yao ni ya Jesu ni maikare na icio menacio na komoni ende ndimutware gicagi no ngutwarie gicagi kia Jesu tondu birthday ene ndungithi gucerekera kwene birthday ya Jesu ngoro-ini citu turamucerekera haha na gitoero kiria kiho nie mutikuhe stress na nie ndiguthi gukomba kindu itari nigetha ngeni andu na arume no nginya mugie na musimamo nduguthomithiria mwanake kia academy tondu mutimia ni akuria ni rathomithio academy ni athomere primary ni athomere kiria polling station ithuĩ twathomire kuo nĩ twakuire arirwo ngari niĩ ndathie twathia andũ haha kũrĩ mathiaga kilomita 10 na nĩkĩo tũrĩ omu nĩkĩo tũtagũagũaga ti no nginya agĩragwo hau rũcinĩ na arathiĩ kilomita 1 tikainde mwena itho rĩu mwena rĩo atĩ nĩ ciana mũrarera inyuĩ ndũgecirie gũtũra ũmũheaga maica macio gũkũ reke amenye maica nĩ maritũ reke amenye maica marenda mũndũ hard nĩ ndĩraria kana ndiraria atumia mwirage ciana cianyu ciana guko Nairobi urimu ucio no guki ucio menaguo matige nginya thondekithitio ndwara ni giciire na magego kigie mutwe turatora nginya mwana saruni athondekithio ndwara asomoke hau ati ni mwana ati kwanza ile tu areme mahitanirie na my boyfriend na athuri acio anyu this is my life my everybody my love your child is not my choice your child is not your love he is your child whether you are love you whether you kana whether okay not that one ndakionire nginya atumia magithie na tuhi mundu ina kahe ka miaka 10 ate mathie Mombatha gwithambira ekirite bikini na kahe hau gacati gatheri that is madness alafu mundu ucio acoka nene atondu nginya ndumutwaraga kuri andu ao agikuyu athuri amuno na hatenere ni ndithie wa maundu ma gwikuna ndimwiraga no ni nyendete ugikuyu witu muno hari mekirire tiga haya kiahitanire maugaga atiriri mwana atoro kwi mama we mama wa mwana ri ni brother ya mutumia ithe tiguo toni oyo no age mundu wa kumumenta no ri wa mama we thina wao manyuire tha ici monganagia tiri gutire mundu ungitwarira mama we muhara hano tire mama hau
bwana Saimoka tereno kana ha kai kaurare nikio muno magituika ngi tondu wamonia saruni nginya hau arenjerwo ri hau uthia gwikirwo saruni ri he kinyuthi koguo mwana ke ucio ri ndari mundu onaga umundurume tari atumia ri nyu mutithia kuria mitura ni thia kuria na guku na ni nginya ndi pastor oguo ni thiaga kumiria menyamu na ni thia na yesi yakwa we hao ngigitwara ngai kichwa ya mbuzi you are killing mbuzi you are killing mbuzi ni mathie cibo marie mitweyo nigetha mundurume ucio agikaumira guku atige nyina na atige ithe athie tauni agakorwe mundurume ungi hingirwo nyumba na ndamake kaithwe to hingirwo maigana ni mundu ahoragira thimu atekete tumaithori ate WhatsApp pastor simama na mimi tuombe nyumba yangu imefungwa kamuria kogurukaga kaiko hingirwo nyumba ri undu munene kaithwe turarite nginya nja maita maigana tauni kwanza ukimenyaga nduri handu ungicoka nikio twirutanagiria tauni wamenya wacoka muthenya no muthire ukamuteithia no uthire ugateithia mamu wanyu na mureke video ino ethie nigetha mundu rume wothe ukirugama umenyage we ni wabatara kurugama wega no ngite mutumia arume me uko ndimwire wega ite kumuhenia any day any time no kole ciana cia kuigita mundu ngi baba uri o muoyo tuga baba yule wakule na huyu baba tuko naye sasa ono ngiuga batikanete mundu ngi baba angithia arute wega gukira ni egwitwo watumia muhemuthi wa njiraja egwitwo wega ati ni ciana cia kwa itingita mundu ngi baba no cimwite kiria ciana itaikaga na ihenya ni gwita mundu ngi mami tondu psychologically mutumia ohanda uguo ngugia gutwira maundu make haha from the first day mabagio ratana mwana ucio actually ngugi we ona ndumenyaga mutumia waku ni aragiire nda we niwe wambaga kumenya agigacoka gukwira na ndaigua njoka ngeni we nduko ukimenya we ulimaliza kazi na ukaendelea na maisha mabagia connection hau we ukamenya thutha wa mieri iganona mingi no mabia connection ha agacoka na mumenya atumia tutikona uru athuri aingi kana gatambitie gwitwara matioyaga uiguaga tuthiurugire mwana ni ararira magacoka makaga na connection ingi ya 2 years 2 good years we mundu rume ndugathie kiriniki ndugathie kurona na mwana ucio cukuru nikio urona pole tu setu githika muthuri to uyu ungithondeka memory ya ciana tigo ciakira nyumba nene memory ya ciana tigo cigurira ngari memory ya ciana ni gutindanagia nacio na arume hande mwire atumia makiguaga ona ko mundu wonda cukaga mai aikarire ihiga wenda gutura maica mega na ndukanathikwo endana na ciana ciaku no cietunyane he mami wao ndabata gucietunyana hariwe tondu already they are connected no we no nginya utunyane ciana tariu nie ciakwa ni ndoraga na ngugiona hawa igwa ni gwikira wikire kamenya mami wao ndari kindu ngamanyita ngamaumiria 44 kamera oya ikira mukwenda riu mwaragia munataka kwenda na nani heri baba mama haturuni yangi kitu ni kwirwirira ni hanyu God forbid kai arorega no mwe tungitanira mutumia wakwa ciana ciakwa no nirige cingenda kurumirira ona mangithie nacio no cinginjethaga to ni ndehotanire nie Ngai ni ndathimite ndina tuna thaa ici na ndimwire from the first clinic mutumia wakwa ndari athie wiki andu ni busy meheaga itari na kurieri from the first clinic ni ndwarite ciana ciakwa nyina ndimutwarite na ihuri yao na thia ngikarageria baba uko sawa mama uko sawa nigetha katika nariga ni uri mugambo wakwa amwe haha ona mucoka kuria kaya kinene hiri ate uyu na ni muruguo kwe kaya iganiri ate uyu ni mwangi nawe ndwakiguthuka ati nawe uturaga na guku gietha mbia muranga reke ngwire ucio mwana nduri na kindu giake onaki mwana ucio ni ukagieka muno no ukanjia nginya kumutigira kirumi ati ndakwendete no ni waregire kwirwira ini psychologically thini wa psychology muthe kanjukire kurutana semineno ni njega thie na mbere ni endelea ama ni ciendelee thini wa psychology mwana ambagia kwirekondi tondu mundu aciaragwo ari empty page akwa hana haha agikinya 3 years ambagia kurekondi maundu tariu ongirwa no wone kuma we miaka 3 ina no uririkane ora kwanyu kwa hanaga ithe tiguo athuri amaciaritwo tutanagia wiyathi no muririkane wi kahi uria kwahanaga no ithuĩ twĩciragia atĩ mwana atuĩkaga mwana akĩrua nĩkĩo ona athuri a ũgĩkũyũ na ndĩ ma-challenge haha na wendo mũnene matige ũrimũ tondũ nĩ ũgĩ pole kumera ũguo no matige ũrimũ ndũngĩtũma mwana ndangĩtũra kanitha-inĩ arereirwo Sunday school ũcoke wende kũmũruithia atĩ rĩu nĩ ũrathiĩ kũmuonia themi na mathathi makoragwo marĩ mũhĩrĩga wao nĩ ũrĩkũ akorwo mũtikũmagĩra mũthiĩ mũmonie thaa ici marĩ anini mutigane nao makirua mundu agimaraga akirua that is just a transition ciana ingĩ iratuĩka shocked
ciona ikioho macuka mwambie kumaruta kumoha macuka maria nini na niĩ ndikona thĩna na ũgĩkũyũ arĩa marenda kũmoha Saimo mumohe maria nini no niĩ wakwa ndikurera ndimutware Sunday school ndimwonie njĩra cia Ngai ndimwonie roho mutheru mundu wa Ngai wonie mundu njĩra cia Ngai ucoke wĩrwo atĩrĩrĩ rĩu hiĩ ikĩrua ando ahunjia twarai andu matu-inĩ no wako ithuĩ tutitwaraga andu matu-inĩ nĩ Kristo twaraga andu ũyũ katwaye nake na Ngai ndathiĩ matu-inĩ ithe ndegũthiĩ kai mũici ũrĩa warĩ mũtharaba-inĩ no ngaugĩte kĩrĩra no ngahetwo sakramenti ya rĩũmĩrĩria no ngahetwo kagoti ga CMA no aingĩte gĩkundi gĩa athuri a kama no ngarĩ wa PCMF ona ndarĩ ũndũ ekĩte no mandĩko maugaga nĩ ũndũ wake kwaria na Jesũ akĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩanĩra nawe ikenero ũhoro wa matu-inĩ nĩ Ngai ũtwaraga andũ ithuĩ nĩ wa gũkũ thĩ atumia arĩa mwĩna ciana haha ciana kahĩĩ kau gakũgethere a mentor mũndũ ũngĩgatua mũndũrũme ki nĩkĩo mona tũihũrĩtie ngĩ Nairobi tondũ nĩ mwahũthĩrĩirie maũndũ mwana waku ũkamũthomithĩria boarding yakinya 6 years mũramatwara boarding nĩ wona ona mwana ũcio agĩcoka gũcoka gwaku that child is a stranger to you ndĩkĩ na kuga atĩrĩrĩ if you are man here and you have a family you have a responsibility to be a provider of that family provide direction andũ acio akũmonia direction mũthenya ũmwe nĩ ũgakena mũtuge atumia mũtingĩhũrĩra rũhĩ wega no cio mutumia urona mucongi umwende na utwane nake uguo tondu we mungwethe yo nio watumire acongie ni kumwikira ciana kumutwarithia tarĩ ngio rekira kumutwarithia uguo tarĩ stairs cia nyumba 1 2 3 4 5 utoke wiragia ndote ya ucio mutumia ni akuria ithirio wa mukuririe we akora nake anora nake ahĩnjania nake tondu muthenya ũmwe na mwenye ciana cigwĩte atumia muno ona tũngĩthira tũkĩina my brother nĩngora ciana nĩ cindakarĩire kaũndũ kamenya nĩ mathũkirio mũtwe na atumia nĩkĩo matakuaga nĩ stress angĩgio nginya ngĩona ta wĩna mũiki handũ eraga ciana baba wanyu ndĩona ta ena mami ũngĩ kaigua gĩkũria kwani kuna mamu kwani baba kuna mamu mwingine nawe mũndũrũme tondũ ndũrĩ na mbia cia kũrĩha rũni sorry to say tiga kwaria ũguo no he mũndũ njĩrĩga gũthika o thĩinĩ wa mwaka ũyũ na ndacoka gũkinyĩra a very jovial man akuire nĩ gũtindĩkwo nĩ mathire na mathĩna arũme mũndũ ndagakuire na mathĩna make wiki ethaga mũndũ ũngĩ akorwo kwaria na cibũ ndũngĩaga sub cibũ ndũngĩaga mũrata ũmwe na ti mũrata tu mũndũ wĩna mũtwe ĩmwe niĩ mũndũ wothe wa kũnjĩra mũndũ athekaga na atumia watheka nĩ ũgũikarĩrwo ingĩikarĩrwo nĩ wakwa tũteithĩke thĩna wĩha nĩ angorire itarĩ ngari akĩnjikarĩra rĩa mbere ngĩgũra ngari ya mbere akĩnjikarĩra rĩa kerĩ akĩnjiarĩra twana twĩrĩ akĩnjikarĩra akĩndeithia kũhingũra kanitha atĩrĩrĩ mũkuona atĩ we ũtarĩ mũikarĩre ndũrĩ onaki nginya irio ũrutaga bunjo heo ũkiuga niĩ mũndũ mũkana ngĩnjera ũkĩonagia ciana nyokwa mwĩraga ndĩ gũkũ mũtiũĩ nĩ niĩ kusema ndũrĩ kusema no ikenda kũmenya mũciĩ successful every home that is successful mutumia nĩ arĩ a certain control ateithagia mũthuri wake githĩ tikio mutumia etagwo aeopa kai muteithia we warĩ wĩra ũrĩkũ githĩ ti wa gũgũteithia ũyũ ũngĩbanga wĩiguithanie na mutumia waku na atumia tondũ Ngai nĩ amũhete 6 cents werwo kaũndũ kau mũthuri tiga kũrakara tiga kũrehe thĩna ona ũngĩrwo nĩ ũraiguĩka ta wĩna mũndũ handũ tiga kũrehe thĩna tondũ ũramenya nĩguo tiga kũrumana na niĩ ndũkanjĩre maũndũ ta macio nĩ ngwetha tiga kũnegena amba ũmũrie atĩrĩrĩ ona mũndũrũme mwega ũragia atĩrĩrĩ tondũ ona niĩ mũno ndĩo pastor gũtirĩ mũtumia wothe ũtonaga mũthuri wake ena mũndũ handũ no ĩkona mũthuri waku na nĩ wonaga ndahana kũgĩa mũndũ handũ ũmenye wahikĩire ndongo mothi thege tĩri wa mũndũ yani gathuri ũrekagĩrĩria ũguo gathiĩ atĩ ndũngĩona ta kangĩona nĩ mũndũ tena ũcio mũriganĩire kirikuramba yani ũkorwo mũthuri Simon rũgama ũũ nĩ mwendia wa mĩgũnda reke mũthuri auma no wĩtĩkie biũ wiki hitho nginya ũmũria uko na nani ũko wahikĩire mũthuri wonaga mama biũ ndangĩcokothwo nĩ mũndũ please hoya Ngai mũthuri ũcio agĩe headache tondũ nĩoneka ndarĩ kĩndũ angĩka atĩa tondũ ũcio mũriganĩtie mũria waku nĩ wonaga hana ũndũ kana thengio Ngai nĩ kũhe mũndũ ũtangĩcogothwo kĩndũ gĩtangĩririo nĩ mũndũ nĩ ũcio niona tiga nĩ ũguo njĩkĩrĩte kora ingĩkonaga t-shirt na gavesti githĩ mũtirona no ngorwo ngĩtigia
no nä ndä mwä raga no ngå no nakamenya ona ĩkorwo no nyendwo nĩ mũndũ he mũndũ ũmwe ndacagũrire no ũcio nĩwe ndĩrenda tũthiĩ nake handũ mũtihũre rũhĩ rwega ndeto icio nĩ ndarĩkia gũthoma kiugo kĩa Ngai niĩ ndĩkie mũndũ wa Ngai ndũthomere kiugo kĩa Ngai tũthiĩ tũkahurũkie mũthuri ũyũ. Nĩ ciugo icio nĩcio ngũrehete gũkũ Bwana Cibũ. Heo microphone yaku ũhingũre thĩinĩ wa Hebrews chapter 9 and verse 27. Hebrews chapter 9 and verse 27. Ona thuri arĩa megũkũ ũngĩona mũtumia waku ndacogothagwo ũmenye nĩ wamũrekereirie mathĩna. Nĩguo atumia ugai ameni. Na mũthuri ngũgĩ ũmenye ũndũ ũmwe, atumia nĩega matihana ta ithuĩ. Wewe ũngĩcogothwo ndũngĩra mũtumia waku he mũingĩ ũgũcogothaga. Atumia nĩega egũcogothwo nĩ akwĩraga he kĩmũndũ. Na Sabu Cibũ no example ndĩraheana ti ũyũ. Sabu Cibũ nĩ arajogotha. Nĩ akwĩraga no akwĩraga arĩa atarenda. Arĩa arenda meraga Ngai nĩwe nĩ ndĩ mũthuri we nawe. Nĩ maugaga Bwana Cibũ. No maugaga arĩa matareka atĩa? Matarenda. Koguo nĩ wega ũrore mũtumia ũcio waku ũmũtindĩke nginya agatiga kwenda othe atĩ nĩ arĩkwĩraga. Nĩ arĩkwĩraga. Chapter kĩ ndũthome harĩa ũkwenda mũndũ wa Ngai tondũ rĩu tũgũcoka njĩkie atĩa. Haya harĩa ũkwendaga. Ũthome harĩa ngwenda. Hebrews chapter 9 verse 27. Ni Hebrews chapter 9 verse 27. Nigetha niĩ njarie ciugo ici ndĩkie tũthiĩ. Nĩ ndĩramũboa. Nĩ ndĩraria maũndũ mega. Githĩ mambinguni mũtihunjĩirio. Nĩ titwarie magũkũ. Nĩ ndamũtemera athuri aya ha kũigana. Nĩ ndamũnogorera athuri aya wega. Wega rĩu mũgũthiĩ rĩu hwainĩ rũtirĩ ũndũ ũngĩ no kwĩra mũthuri rĩu. Nawe reke ngwĩre. Ithuĩ athuri tũtirĩ kĩndũ ndĩraria ũguo nĩgetha mũndũ wa Ngai eharĩrie. Ndĩkie na kuga ũũ. Athuri aya mũrona gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene twendaga tu o ta thayũ wa ngoro. Gũtirĩ kĩndũ nginya pastor nginya athuri a kĩama nginya akũrinũ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ o ta kũheo thayũ wa ngoro nĩ mũndũ ũrĩa mwendanĩte. Ndĩrĩrie mũndũ ũngĩona ingĩgĩa kanitha wa andũ 5,000 na mũtumia wakwa ndokaga kanitha ũcio ndũngĩhe thayũ. No ingĩkorwo twĩ acirika 3 na nĩ mũtumia wakwa na ciana ciakwa 2 ndĩĩtaga nginya bishop. Tondũ mũndũ wa mũndũ agĩrĩire gwĩka ũrĩa wothe angĩhota ũhe mũndũ ũcio kĩ. Athuri hau nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ tondũ nĩ mũimĩtwo thayũ. Okana merima please atumia nĩ kũranyitana mahati andũ tũtuaga mbia tũthiaga makũhaco na gũkũ ndona 200 namo ndakũrehera mamagayanie ithe itiguo na ndakwĩra ngũhota kũraga tiro gaka kanini tiga kuwa kwa nyina Morini kwĩna ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno wo unity atĩ ona we ũgũre ikara na kau na ndũgaconokage ona ngwatanĩro yoka tondũ Ngai ũrĩa waheire acio onanie nĩ akahe mũthenya ũmwe na wanyitĩrĩra rũcio aiwisha tumia no mujete semina ndimwire maundu mangĩ itangĩarĩria haha rũcio wanyitĩrĩra mũndũrũme angĩnyitĩrĩrwo hana Ngai nona Ngai ũguo twamũgoca haha nĩkĩona igongona rĩkĩgĩa na riri tondũ Ngai angĩgocwo na akenio nĩ arathimanaga no ũngĩmũtetia ndangĩkũhe kĩndũ mũndũrũme hana ũguo angĩkũrehera reke ndĩmwĩre atumia ona mũthuri waku angĩgakũrehera gakuo na wone tiga thaka ũrĩa ũkwendaga wegekĩre ũmwĩre hĩndĩ kega no ndaigua ta kanyita korwo no tũthiĩ tũcenjie rĩ no tiga kũmũria nĩ makuo manako maya karĩ mũndũ ũngĩ ũkũgũrĩre ya kũmũigana mũthuri ũcio ndagakũgũrĩra kĩndũ hĩndĩ ĩngĩ no mũkenere tu ũmwĩre atĩrĩrĩ gakuo gaka nĩ kega ĩ no rĩu ũguo kahana rĩ korwo no tũcoke hau tũce ũcio mũtumia mũriganĩtie mũria nĩ wĩrĩga kũgũrĩrwo kĩndũ gĩtũmi kĩmwe gĩa kwaga kũgũrĩrwo tondũ mũndũ ũcio nĩ wamũragire ngoro athuri nĩ horo wama rĩmwe tũtiũĩ marangi tokwarũgũria kĩrangi kĩrĩa ũtendaga mwĩre mũcoke nduka ĩyo ĩ mũcenjie rangi tiga kũmũria ũyũ nĩ rangi wa andũ hana wa mbũri ndakagũra gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũthuri ta gũkenererwo tareke njũrie kĩũria kĩa mũico na nĩ ngũrora andũ arĩa mena athuri guoko igũrũ mũndũ wĩna mũthuri nĩ muoyo ona kana mũraigua akamũtiraiguana mũndũ wĩna mũthuri nĩ muoyo etha muone athuri kĩrĩa kĩratũma muone ndenda message yaku ya mũico weririe mũthuri atĩa gũtirĩ mũtu rigai muone oya arĩa mena mũthuri wa guoko igũrũ message ya mũico ũramwandĩkĩire atĩa na mandũkahenanie ndũkahenanie reke muone athuri nĩkĩo ona mathiĩ na gũkũ kĩrabu etwo babe akaruta mbia ciothe wamwandĩkĩire atĩa wamwĩrire atĩa mũrenda nguo cia thigũ taigua mũthuri ũcio
we nake ya mwizo wa mwandikire atia gutire iria kai wa muoyo haha ngani andu rume mweno andu aga me mweno uria rama ketathi mweno uyu uhingure thimu uthome uria werire muthuri ndamwirite ni kuinuka ndireinuka wewe mwegega no ngiwe muthuri haha ri muti ni mukuruga nginya thuri wa mwandikire atia ndamwirire yumiririo na mathina maingi hangaria mutoraniri hurira muoyo wewe ngoge wandikirwo atia gutire na iria Saimo watereine tana message ya mwisho hati gucambia mundu ona hecimu ni ukurora muthi twikirathi kia ngugi wa Karanja ona nyumu online urore muthuri akwandikire atia na ingumurorera ya kuonani mutigakiugera ngurora kwanza ya WhatsApp bwana sifutigane uria ndo subscribe wakwe guku niwe tukurora yake tondu we niwe ukiri munene witu no rugamirie thikari wandikirwo atia ira umefika wapi yakubara si wandikirwo atia nichukua mokoyo waku ni mwega angi haha maundu maria mandikirwo ta makaire kindi mwire atumia na athuri munjitikirie njugi o rimwe ni twitukagira maundu maritu mutumia waku twangikwariria toguo mutumia ucio arire muthuri wake mawiyumirie no gukagira ni igua wacokwo ni moyo ni makana tima rimwe ona twajitia nguo cia thiguku kunjikaraga ndina runi rwa school fees ya last time na ndirihite na my sister wandikire muthuri ucio ni ndamenya we ni we ndiraririo urandikite nguo cia thiguku umwandikire mwe ni ndamenya thiguku ti aciana citu ni ya Jesu ni tuguikara uguo Ngai akorathime wagorirwo ni sawa waga encourage that man mundu wa Ngai tuthomene kiugo riu ni ndamateithia hau na oya microphone yo hau 27 iraiga atiriri na ati uria gutuirwo ati no andu makue gikuo o kimwe na thutha ucio matuiro cira ni uguo kinya hau ati uria gutuire andu a Ngai endwa akwa thiini wa mwathani ni ati o uguo murona muthuri akwite muthenya wa muthi gwi ciana cia ciarwo koguo gikuo ni process na gutire mundu tungihota gucagura ni ng'ania wagire gukua kana ni ng'ania wagire gutura mutungatiri deacon yauga ciugo cia bata muno na Ngai akurathime deacon ona ungikareherwo muici muthike tondu ithe ndakuire amen nena andu ao ona muno ti ucio wakua ta andu acio ao atu ayo ngimatigira mundu uyu matiwe mangikatia nake na matingita na mathike no ciugo iria twamomiririe nacio muthi ni igutuma mathie na mbere tathikiriria nigetha ndikia hari ku ithatu mundu ageire kurora muno muturire-ini wake na wageire guciirora muno na wirore uria cingigukora na itangigukora gikuo kia mbere ni kiu twerwo the physical death ira mundu akuaga akauma thi kiu mundu wothe no agakua gikuo gia keri I don't have enough time no wandike scripture icio tondu guthoma ni undu wa mathaa makwa gikuo gia keri wageire gwithemaga muturire-ini waku gietagwo spiritual death mundu wothe wi haha na muthiki wega ni wageire kwiroraga muno muturire waku wa kiroho uhana atia tondu mundu ti mwiri uyu tu mundu ni roho iro cio munianitie mundu ni roho ndimwire riu giki ni kiimba turathika muthuri uyu ndari haha uyu retagwo we mutingi muona haha kuri ari tutiyo no Ngai uwi hiyo tingimenya we cannot go beyond that kwa wiki ni gikuo physical na nigetha utanakinya kihe gitagwo spiritual na kiu nikio Jesu ugatiri ona ko mundu ucio ni akuite ri no agatura ringi na ko ndakuite ri ndagakua ino turanyitanira ati ucio kuite akwa kwe thiini wa mwathani no agatura ringi no akorwo muoyo ucio ndagakua kuri kwa gikuo gia kiroho ndagagicama. Praise be the name of the Lord. Amen. Na gwe kundu tuthiaga iro cio gwe kundu tuthiaga na maisha ma kiroho maisha to maya rocio ki maisha to maya ma kiroho mwene ndukarie maya origanirwo ni macio mangi kana kangitura nda mieri kenda karegere kuo tondu gwitwa na turegagira ithe mutie gwitu karegagira kuu gakarega kauragwo kahio karutwo ona we gukuhe inde gakinya wiki atia. It doesn't matter how beautiful, how strong arumera mauga nie kusema aria maguranagira kambe yothe njohi aria maregire horo wa Jesu mauga ni kihi kia Maria ona we no ugathie na no ukamukora tokioga ikiuga gutire irurita kauno ria mukristo ria muitheramu ria mundu wa unduire gutire ta kauno gutire mandiko mangi
ona maoge ko mandikirwo ati tukauna gikuyu mbere ya maruma itu mbere ya gikuyu na mumbi gutire handu handikitwo na akone hari ngiuma ha muthuri umwe wa gikuyu andehere ati na ni ukauna iru mbere ya gikuyu na mumbi gutire nega netu matete uria tuheagwo culture ni aciari itu no gutire handu handikitwo thii muthome the whole of Quran ni ndimithomaga gutire handu Muhammad augire ni mukauna iru mbere yakwa hatire augire ni ndi munabii no it is either Jesus was lying or he was saying the truth augire na iru riothe ni rikaunwo na riumbure Jesu ni mwathani amen either ni ukumwita kana ndukumwitikia iru riothe irocio muriganite iru riothe ni rikaunwo ma president ni makauna na gutire njira ingi ngugi nona nginya itheramu njira no yo ni Jesu kahitukia nona nginya hindi ara mawoshipaga ng'ombe kundu kugikwa kwa hindi ndungirugirwo nyama ndukarie ngai wao nona nginya acio no Jesu uria ageka tutiui niwe wina githimi uria akamahitukia koguo njira irocio muriganitie njira ni imwe ndumwire utekumwitigira njira ni imwe tia ni mo na ni Yesu Kristo. And if we don't tell you that, the young people who are here, hey, the modo iwa diravatara Jesu, that is an old thing. Ugo mami matida magituhoithia, ugo ahuji acio matida magitwira horo wa Jesu. Ni Jesu, let me tell you, ono githie kirafu, ono githie kure indo cia guto nie ndigiragia andu makene maicani mao, okuria magatwarana namo. Ndukanatige Jesu. Ndukanatige Jesu. Ono githie gukena kuri uthia gukena. Ndukanatige Jesu. Irocio ngi ndukanatige Jesu. Bia ni rutaga mundu kwa Jesu. Gikuo gia kiroho ni kiuru muno. Irocio muriganite tura wiguite. Mwire wega tura wiguite. Gikuo kia muico ni kio ndenda kurikia nakio. Gietagwo gikuo kia kioneki, gia vision kana gia kiroto kia mundu. Reke njuge ngugi guku kuri andu me muoyo thaici. No thiini wa horo wa cioneki na kuria mathia ni makuire tene. Matituraga muoyo na muthenya wa muoyo tuka kuhoya Ngai witu ariukia cioneki cianyu wa Yemeni. Kwe maundu maingi muno mangituma kioneki giaku gikue. Ndimwirire gutire the whole of the Bible, gutire 90% family members inio ma discourageaga mundu makaga kumutambura. Tanu nie ndio andu matangindambura ndi mutungatiri na ndingimaka tondu nginya Daudi riria gathire na gakiuraga Goliath gagithie kumuraga ario nyina ni mamenyete na itirio maguta tuike muthamaki mamuragia we kihi watiga tuburi tu tunini nao ona tiburi nyingi tondu kuri andu ngiikania nao morage kioneki giaku andu aria me haha menyagira no muratwana nake athuri aria me haha micie mingi mundu athukagia wiki gutire mundu thukagia gwake wiki ni akoragwo na murata mungwethe mukora umwe kuonagia kuria ikeno irarirwo amen uria kuonagia kuria kwina mugithi na mundu akaga wiki ni ugia na murata toria ngugie murata wakwa ta imagine ni ndiukite ni kumenya mundu no wa family njukite ni undu wa urata na gitio ko mundu ni muru angindwarire ko na ni hoyaga Ngai ngugi ngahoya Ngai na mathi undeithie kuhoya kugita kana garuruke ndakaie kundwara kwa mihianano tondu nie kuria ngugi anjitaga ona ndimuragia niki kuri anjira Ngai ni muira tutire twari horo wa muthuri uyu even a single day even a single word anjirie ndenda uthie ukandeithie itura riu tukamathikire muthuri ucio na tumahe ciugo nie ndiroe nginya ni naku ona ndiwe ka family ni gwitikira Ngai ngugi arotura guteithitie ndukanaume kwa Ngai murata waku kamuhoyagira tondu magwe kundu kandwara nie ndikore thina-ini mathi tuhoyagire kandeno yaku muno tondu he murata ogwitaga agatuma mucii waku ugwe atumia ingi ha gutie mundu mucii wathukire wiki no mundu wa mwirire ukanguonie kundu mundu areka muthuri undu agatura gwaku agatura gwitaga dadi nawe ugitwarwo tondu ndwamenyaga irocio muriganitie wimenyerere andu aria muceraga nao menyerere tondu acio nio oragia cioneki na destiny cia mundu acio nio wiraga no uhunjie magakuria ungihunjia wire andu atia nie ndihoka nderaga andu ni ngathiaga TV ni kameme na kameme FM tariu no ndiretikia Ngai ona FM no nguingira pana sifiwe makanjuria ati ni nguo kwendia mwariro tuingatithio ni kanjui kana ni kuhunjio kuhunjia riu ndiramoria hapa ni wapi hapa niko leo ni wapi murugamite irocio muniganite gutire kundu Ngai atangigutwara na gutire kundu Ngai atangitwara ciana ciaku atumia ni muraigua ona ikowerete na thina no kowe ndwakinyire no Ngai ni agakinyia ciana ciaku ugaemeni njega hau ni ungiahura rwiri rwega ndauga we no wage gukinya
no ndukanerwo nĩ mũndũ tondũ wacirerire na mathĩna itingĩtuĩka. Ngai no aciĩtue to nĩ atuanaga. Ũma nĩ atĩ ngũgĩ ona to njũkire gũkũ na ngũgĩ ũtuĩkage serious nani kinya maguta ndakũnjĩkĩrĩire ĩni ndaĩkĩrĩra na ngũgĩ maicani nĩ hwaĩ ndarĩ thibitarĩ no mũthĩ nĩ kwagĩire kũmũcokia no ndoka nĩ gĩtĩo gĩaku no nĩ nĩkĩ nĩ ũndũ waku na ngoro yaku mũndũ ũtarĩ wanyu mũndũ ũtagagũteithia ũtagakũhe kĩndũ ngũgĩ atĩ ndamũrire ngũgĩ wĩka woneka kĩnja nĩgetha andũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai na Jesu Kristo akoragwo kuo. Hũrĩrai ngũgĩ rũhĩ rwega. Ngai akũrathimage nĩ ũguo ngũgĩ. Rĩu ĩrocio mũriganĩire ona wewe wĩna wĩra mwĩrĩ ona wewe wĩna kaũndũ ũngĩka ona wewe wĩna kaũndũ ũtanauma gũkũ thĩ wĩna kaũndũ ũngĩka atĩa ndũkauga we mũkũrũ ndũkauga we mũnini kũrĩ andũ maugaga niĩ ndahikania kana ndahika nĩrĩo ngatungata Ngai no wakũhenia toka ũkahikĩra mũngwethe agirio tungate toka ũkahikia mũndũ wa thogothogo akinyo tungata rĩu hau ũrĩ ona kĩu wĩna kĩo na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rĩrĩa tũharĩrie mĩhothi itũ na ihenya heo handũ tũngĩanĩra mĩhothi itũ nĩgetha twĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Rehi sadaka yanyu, rehi sadaka cianyu. Arĩa tũkũinaga o tũkĩrehage sadaka itũ thĩinĩ wa kĩgongona. Haya arĩa mekũrĩa kũratuĩka mũtigũthiũrũrũkĩrio mũkũrehe haha mũkĩrathimagwo nĩ mũtungatĩri. Rĩu Jakiri nĩ ũngĩrĩ haha tũine rwĩmbo ũrarehe haha ũkĩrathimagwo nĩ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũrũ wa ithe witũ. Haya tũhũrĩrwo kĩnanda tũgoce kidogo reke heane namba yakwa mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria ona no igue wĩna ũndũ ũngĩenda twaranĩrie behind haha 0721 151 743. Iyo nĩ namba yakwa na reme online. Kũrĩ andũ mendete ũtungata wakwa nĩ tutungata kwa ngũgĩ wa Karanja na nĩ kũrĩ andũ moĩ nĩ tũraka kũrĩa Rũirũ nĩ ndĩ tũraka na nĩ wega gũtũnyitagĩrĩra 0721 151 743. Yuko nĩ twa Duncan Ndegwa. Aikorwo nĩ wekĩra namba ĩyo hau online join kahari nĩ ũgũtwĩkĩrĩra hau na Ngai amũrathime mũno. Arĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩ ndakũhoya Baba ũndirikanaga Saitani. Amen amen. Nĩ ngũhana gĩtĩo igũrũ tũrũgame na magũrũ maitũ nĩgetha tũrũgame na family ĩno tũkĩhe mũtungatĩri nafasi maitũ witũ nĩgetha arie ũgitĩri thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ ngwenda nawe akorwo na kiugo ũngiuga ũhoere family ĩno. Mũndũ nĩ eciragia ũcio arathire andũ matirĩ nake ngoro-inĩ no mũndũ nĩ eũragia harĩ ũndũ ũngĩ hihi tũngĩekire ĩtugo reverend harĩ ũndũ ũngĩ tũngĩateithirie rĩngĩ andũ nĩmona ta twamũteire ndamwĩra mũthenya wa mũthĩ ciũria icio nĩ njega kwĩyũria no Ngai nĩ akwahota kũmũcokeria. Kwendera tũmahoere na tũmahe kĩrathimo kĩa Ngai na tũmatigithũkanie tũna mũthii ũyũ kĩroho ngoro-inĩ nĩ wa gũikara no mũrĩ mũririkanaga. Karibu mũtungatĩri. Bwana Yesu asifiwe. Njĩkai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Haleluya. Nĩ njereirwo hanini tondũ haitũ no hanene no kĩnuthia tũrakoretwo nake gĩkundi-inĩ gĩtagwo Tumaini na ararĩ mũthuri mwega. Mwathani witũ agocwo. Ũkũrũ-inĩ wake nĩ arenyitithanĩtie na andũ na nĩkĩo kinyire kũmenyekana kinya gĩkinya gwakĩrwo nĩ ndugu Karanja. Mwathani witũ agocwo. Rathimo-inĩ Ngai na mwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũririkana family ĩno na njĩra nene kũrĩ Ngai amaririkane na amagitĩre na amatũrie na please ta family ĩtĩkĩrai ũguo kũhanĩte na nĩgetha mũhone. Haleluya. Nĩ andũ aingĩ manarega nĩ andũ aingĩ manatigwo na ironda ngoro no nĩ kũhurũka hurũkĩte. Haleluya. Inyuĩ mũtigĩtwo na thĩna we ndarĩ na thĩna kũrĩa athiĩte. Koguo nĩ ingĩhoya mwĩtĩkĩre ngoro-inĩ cianyu ona meciria-inĩ manyu ona mĩtũrĩre-inĩ yanyu mwĩtĩkie kĩnuthia nĩ ahurũkĩte mathĩna ma mũhuro wa riũa. Rekei tũhoe. Twambe tuge ihara ithe witũ rĩ igũrũ. Ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ nĩ cia gũtũigana na ũtũhere mĩhia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amini. Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru Ngai wa Isiraeli nĩ twanyiha guoko-inĩ gwaku Ngai tũkĩmenyaga nĩ gũtwenda twendete ona gatwĩciria meciria mega ma thayũ ndĩ ti ma ũru Mwathani. Nĩ kũmenya ndĩramenya ona gĩkuũ kĩa Lazaro Jesu arĩ mũira wa mbere na nĩ arerire maithori mũthamaki mwega Ngai
niĩ nũgamĩte hata ngombo na ndungata ya wĩra waku Mwathani, ngĩneane bamĩrĩ ĩno ya Wambũrũ moko-inĩ maku, o ũguo hana Ngai witũ. Nĩ ũngĩmaririkana nĩ tondũ nĩ maratigĩirwo mũthuri ũyũ. Athuri arĩa othe maciaranĩirwo na mũthuri ũgwĩtwo Kĩnuthia Ngai witũ nĩ marĩkĩtie kũhurũka. O nĩwe baba ũratigĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mwathani. Nĩ twakũhoya Ngai wa matu-inĩ bamĩrĩ ĩno, ũguo ũraikaranĩtie na Kĩnuthia Jehova Ngai, nĩ hakinyĩte mũico wa gũikarania nake. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ Mwathani, rũgama ithenya-inĩ rĩu Kĩnuthia ararũgamĩte mũthamaki mwega Ngai, ararĩ mũthuri ũragia ciugo ciĩna thayũ, aretaga andũ othe andũ ao mũthamaki mwega Ngai. Nĩkĩo nĩ ndaneane bamĩrĩ ĩno mũthamaki, athuri, atumia na ciana iria itigĩtwo mũthamaki, mahe ngoro ya gwĩtĩkia Jehova Ngai. Wewe ũgiranagia maithori baba, ũkomagiria maithori Ngai wa kĩgongona, ũka nĩgetha wĩikarĩra gĩtĩ kĩu kĩraikaragĩrwo nĩ Kĩnuthia Jehova Ngai. Maririkane o mũndũ rita rĩake, ona tũrĩa tuothe tũramwĩtaga guka, ona tũngĩ tũramwĩtaga baba rĩake rĩ Ngai wa matu-inĩ. Gũtiramakania Ngai witũ ũraikarĩte mũtĩ ũrĩkũ, no ndagĩka ya mũthia ĩrĩa mũraranĩirie nake Ngai witũ, we nĩwe gĩtũmi kĩu baba, na we nĩwe ũrĩa mũraranĩirie nake Mwathani. Twanakinya ihinda tũkoya gĩtĩ gĩaku Mũrungu, tũgaikara tũkambĩrĩria gũtuĩra andũ cira Mwathani. Ũndũ ũcio ũngĩrwaga thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, kĩmaririkane Ngai wa matu-inĩ, na makĩria atumia arĩa matigĩtwo, nyina wa Kariũki na nyina wa Kĩmani Mwathani, nĩ marakuhanĩrĩria na mũthuri ũyũ Jehova Ngai. He ngoro ciao thayũ, thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ Ngai, naguo hinya waku baba ũngĩroka gũikarania nao. Ndaneane bamĩrĩ ĩno guoko-inĩ gwaku Mwathani, ũngĩromagitagĩra, ũngĩromarangagĩra. Ndametĩria mũraika Mikaeli na rũhiũ rwa njora na mwaki baba, na nĩgetha amagitagĩre na amamenyagĩrĩre maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũgĩcokia mwĩrĩ wa Kĩnuthia tĩri-inĩ Jehova, twakũhoya twĩtĩkĩre na nĩgetha tũhone Mwathani. Ona ithuĩ tũrakoretwo nake gĩkundi-inĩ, wĩ baba nĩ twonaga gĩtĩ kĩrĩa araikaragĩra Mwathani, nĩ arathĩkaga twerwo tũgũre tũkoi-inĩ aragũraga Mwathani, no nĩ akinyire ihinda akĩremerwo Jehova nĩ ũndũ wa mwĩrĩ na mĩaka Ngai wa matu-inĩ. Ona ithuĩ tũhe kũmenyera kwaga gũkorwo nake, na hau araikaragĩra Jehova, ũka nĩgetha wĩikarĩre Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ maũndũ mothe nĩ magĩrĩire, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wa mũico tũcokie tĩri-inĩ, mwĩrĩ wake tĩri-inĩ Mwathani. Twakũhoya hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Kĩmaririkane no meke maũndũ mega o kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai twamũrathime na mwĩke wega, ona nĩ ici mwaruta nĩ ndathime thĩinĩ wa Jesu Kristo. Family no mambe mũcoke. Mũndũ atuĩkaga mwega tondũ nĩ athiaga kanitha na uga nĩ mũhonoki. Mũndũ atuĩkaga mwega nĩ tondũ nĩ aikara ta mũndũ, na nĩ aikaria na andũ wega. Koguo nĩkĩo njũkire na ngwenda ngũgĩ ake announcement igĩrĩ nĩgetha tũthiĩ tuoe mwĩrĩ atungatĩri mwĩtĩkĩre. Nĩ ithuĩ tũgũtongoria, niĩ nĩ ndaugire mwĩrĩ ndũgacoke gũtũtongoragia, atungatĩri nĩ ithuĩ tũtongoragia mwĩrĩ nĩgetha family nao mateithanie. Ona jeshi ararutire wĩra mwega mũno, ngũgĩ nĩ akwaria ũhoro wao, matũteithie kũmũikũrũkia na gũthikana nĩ mathiko. Njuge o arĩa maraheana irio gũtikage andũ mekũrĩa irio, tondũ ndĩretikia nĩ mũrugĩte, tũtarĩkĩtie nginya kũigĩrĩra mũtharaba. Mathaa maitũ mũngĩrora nĩ mega mũno. Ngai ndakĩmũrathime. Karibu sana Ngũgĩ, ũtũhe matangatho merĩ matatũ nĩgetha tũgũcokerie. Thank you. Nĩkĩĩ tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega. Nĩ atũtwarithia wega. Bai guoko tũmũrathime ona akĩathi nĩ irathimo citũ, na ngũri ũkoya moko wega ĩkorwo thitũ itikoragwo ona mweke. Abarikiwe abarikiwe. Thank you mũtungatĩri Ndegwa Bull nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha tũhe mũthuri ũyũ gĩtĩo kĩa mũico. Nĩ watũtwarithia wega, ithe ti ũhoro wa ma. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tondũ andũ arĩa moka thutha o rĩngĩ nĩ wega gwĩtangatha njuge nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, na mũthuri ũyũ gwĩtwo Francis nĩ mũrata wakwa mũno, na nĩkĩo gĩtũmire tũke tũmũthike na tũmũhe gĩtĩo kĩa mũico. Wĩra wakwa nĩ wa gũtangatha kũrĩa gwa Kameme, kĩbindi gĩtagwo kwĩbanga gĩũkaga mũthenya wa Sunday thaa 4 cia ũtukũ, na itũra rĩrĩ ndirĩ mũgeni mũno, rĩu ngwĩciria nĩ tũmenyanĩte mũno hĩndĩ nene mũno. Twahingũrire nyũmba ĩno, itũra rĩrĩ nĩ njokaga, na kwĩna andũ rĩngĩ meciragia atĩ hena gĩtĩ nyendaga kũrũgama. Nĩ ngwenda gũtangatha ro rĩngĩ niĩ gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe gĩa siasa nyendaga kũrũgama. Niĩ ndatuire itua na ngoro nĩ ngwenda Jesũ amenyekane atĩ ekuo, na no ũteithie mũndũ ũtegũbatara kĩndũ harĩ we. Mwathani agocwo.
na uhoro ucio ni mwega muno na ndegwa mburu ndarikire gwika mathabu ninyonete andu ingi muno matongete muno na makage indo nyingi muno no makua utonga wao kamauma thutha na matiaheanaga koguo ni wega guikaraga wi ngoro-ini cia andu na kumarutira wira mwega andu aria othe twakire nyumba makiria nyumba ya 40 forte tukamehingura rucio kuria gaturi nikuo turambata rucio guthi kuhingurira mundu nyumba twakite ta ici 40 na tugwaka 1000 na tikuga na nguraga twakaga ni itari na yakwa nigetha Ngai amenye kiari kuo na twote kuhunjia Jesu undu angioneka ni andu noneke ari kuo koguo ona watonga muno wakua ringi ciana ciaku ringi igatigwo ciendio tongo cio ndutigaga gatati-ini ka andu nigetha andu makaririkana tariu muthe mburu ni kwandikwo matu-ini ati ni wokire guku no githika muthuri na ni athikirwo na riu uhoro ucio ni mwega aitha ndandikirwo uhoro ucio anga mungirigano ni uhoro ucio maundu maria mothe wikaga muthenya umwe wa muthenya umwe no ukagetha iro ucio ungi ona we ururaga kwene utuku muthenya umwe no ugeka atia tondu kira mundu ahandaga no ageka atia ona we wiguagira ciana ciene wiru ona we wiru ucio no ukaugetha muthenya umwe ona we wikaga andu aria angi uru we mutumia we no uthio ugithukagia ciana cia muruguo githiuruka hau ukiwa ngoma nero tutire thiri muthenya umwe no ugeka atia tondu kiria giothe mundu ahandaga tiri-ini muthenya umwe no ukagetha wirutanagirie gwika wega tondu muthenya umwe Ngai no agoka gugwika wega family ngwenda ndimwire undu umwe ati nie ta nguru wa Karanja gutiri ona kindu kimwe ingienda kigi muthuri kana kiwira wothe ni twekire atia nyumba ira twamwakire ni yanyu indo iria ciothe cieku ura mukwenda gwika nacio mwike nacio ithuĩ tutiriho ithuĩ tarutire wira wa Jesu ndu mwe njoyo ni ati ndegwa mburu twakorire muthuri ucio akomete rungu rwa muti ni twamwakire nyumba ni araikara haha uguo na ni twoka ni twamuthika wira wa Ngai ni twaruta kirathimo tukaheo ni Ngai we mwene na ni wega mundu ucio muriganite ro ucio ungi ni wega kuri uthiaga ukareka Jesu amenyekane muoyo ndeti uhoro wa ma hari hothe wahituka ugeka wega tondu tuka kuria Jesu athiaga agikaga atia ningwenda kuya mwekeo ningi njokerie ngatho andu aria turutaga wira nao kuku TV-ini aria tukayagira magatuhe indo ciao nigetha turutie miture andu ingi muno tora kungioteteka ningwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wanyu ni tondu wa gwitikira kurugama hamwe na ithui na gatagati ka andu aria mutungatiri mburu ndakaire ndaigua uria guku kwahanika ngimera ni ngwenda mahe tubesa nigetha tuhote guthondeka mathiko ma muthenya umuthi itagwo kambuni ya wendi wa mugunda itagwo Train Africa Properties Limited ni waria na ndona CEO wao ni oka thiini wa gikaro giki ni ngwenda guke haha nigetha tugeithie na ni ngenaga muno tondu mutindekagia bara murugama hamwe nani ngamugia ngamuhoya mbeca muhe na ni muheaga koguo gutikira guke ha Simon nigetha ugeithie andu aya nigetha choke ritu githie hau hangi karibu sana Mr Simon. Thank you. Aikaria guku administrator aikaria guku administrator mchungaji Mburu na my director ni ndamugeithia muno mugeithika gikaro giki ona ndire mugeni tondu ndanoka guku riria twakagira Mr Francis tukiheana mitu na riu riria ndirerirwo ni akua ngugia njirire uguo weka ni ukona Ngai na muturanie koguo githire riu ndire murathimio ni undu wa Francis na tutietainwo ithuĩ na gutire kindu ndirenda uguo arauga ithuĩ tutiugaga guku tondu ni turenda ite kana ki ni ingi moya kuria jiarirwo ni kundu kuraihu muno no ndigukiuga riu ithuĩ kiria twikaga ni twamenyire utonga utari na Ngai tukautiga guku na witangike koguo kiria turithukumaga thiini wa kambuni ya Train Africa twatara kiria giatigara tukagana na society niĩ njĩtagwo Simon Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ndĩrĩ hau gũtara faida mũno ĩ hau kũnyitana na society na nĩgetha ĩmakinyie gĩkĩro kĩngĩ ĩgũtire kambuni nene mũciguaga no ngaciũkĩte gũkũ no ithuĩ nĩ twĩimĩte na tũgoka kũndũ kũrĩkũ gũkũ tũteteirwo na Francis ona tũtoyũ nĩ ũndũ wa ũrata wa Karanja na nĩkĩo tũkĩte gũkũ onake ndĩmwĩre nĩ akona Ngai na nĩ mageka atĩa nĩ magatũrania nĩ tondu ndakeo kamwekere no ngano egathago na nyamu iria igethaga ciĩkĩrĩtwo matamu ĩndĩ kiugaga ũrĩa ĩkaga nĩ ngwĩtanĩra ndĩna igongona rĩa kũheana title mweri 22 nĩ Friday no tũroka andũ arĩa othe magũrĩte na kambuni ya Train Africa Train Annex Phase 1 twĩna dina yao harĩa Rainbow Hotel nĩ tũkamahe kuma 6 hwaĩ-inĩ kina
thaa 3 cia utuku na mundu ungihota gugiuka ri ona inyuĩ githĩ ndiakĩmwĩta gũtirĩ kĩndũ tũraruta no kũrĩa tũcokerie Ngai ngatho na tũkenere arĩa Ngai ahete magai ma gũkũ thĩ ĩrĩ ta taito. Njoke ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũrĩa tũrarĩ naguo twĩ naguo tũkoretwo tũkĩraniwe kũrĩa matu kibandini ũrĩa okuo buloti nĩ itigarĩte na tũrendia 270,000 wagũra kashi wagũra na installment tugakwenderia 320. Iyo ni installment ya mĩeri 6 tugakũhe kahinda kau ũrĩhe. Deposit ũrabatara tu o 50,000 icio ingĩ ũtwĩrĩre ũgũkorwo ũkĩrĩha. Nĩ tũcoka tukaheana offer wagũra buloti nyakashi tugakũhe buloti ĩmwe free na buloti ĩno free ũrarũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Terrain Africa atĩ gũtirĩ mbeca cia taito tũgũgwĩtia na gũtirĩ kĩkana kĩ tũgũgwĩtia ĩyo tugakũhe for free. Weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra taito na nĩngũcoka ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ mũchungaji atĩ gũtirĩ kĩheo ũngĩhewe o tiga kĩa mũgũnda atĩ ko Mr Francis ndarĩ mũgũnda ndangĩakĩirwo nyũmba na tũtingĩamuonia handũ ha kũmũhurũkia. Nĩ ũhoro wa ma no rĩu tondũ nĩ arĩ na magai ma gũkũ thĩ nĩkĩo tũrakena mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ na tũgakenera twĩna handũ ha gwĩka atĩa ha kũmũhurũkia. Niĩ ngũmwĩra Ngai amwende na amũtũrie na amũririkane. Thengiũ ii. Thank you so much. Asante sana ucio tagwo ni CEO wa kambuni iyo na nĩngwenda gũcokia ngatho. Steve no ũtũgeithie rũgama ũguo geithie andũ. Nĩ ndĩrambia gũteng'era nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa mathiĩte tondũ tikwenda gũikara mũno. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha njokie ngatho tondũ ndikwenda tuikare haha. Wa mbere tũcokagĩria Ngai ngatho ũrĩa watũheire mũthuri ũgwĩtwo Francis na etagwo Francis Tani na mĩeke ĩyo aratũhete oro nake he kĩhunjio kĩa hunjio nĩ haha atĩ Ngai ekaga maũndũ mothe nĩgetha arutane. Onawe nĩ njũĩ he kaũndũ wathoma kĩgiĩ mũthuri ũyũ, nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho andũ a family nĩ tondũ mũtinakana mũndũ wanyu mũngĩraigire ti wanyu kũngĩranyitanire. Nĩ ngwenda gũcokeria andũ a family ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho andũ a itũra tondũ kuma hĩndĩ mũthuri ahurũkire gũkũ gũtiragaga atumia chairman maratindaga gũkũ makĩharĩria maũndũ nĩgetha andũ mone kĩndũ gĩa kũrĩa na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho committee ĩrĩa ikaraga gũkũ thĩ matongoretio nĩ chairman. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ mũrutĩte wĩra wa goro na tũtikwenda kuoya ũcio wĩ ũndũ wa kawaida. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũrutĩte. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho arata a Ngugi wa Karanja MCTV andũ arĩa matwĩroragĩra eroreri aitũ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũtete gwĩka nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩthiĩ na mbere na gũtĩo. Wĩra ũcio nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho CEO wa Terrain Africa nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka ihinda ta rĩrĩ na arĩa matũheaga indo cio nĩgetha tũte gũkorwo tũgĩtungata mĩtũrĩre ya andũ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokia ngatho. Mũtungatĩri Mburu nĩ weka wega mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ. Nĩ watũtwarithia wega na atungatĩri arĩa mokĩte gũkũ Deacon na atungatĩri acio angĩ othe tũtikwenda kuoya ũcio wĩra wa kawaida. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio mweka. Andũ a itũra na inyuĩ mũrĩ andũ a goro mũno tondũ na hĩndĩ ĩrĩa twahingũraga nyũmba ya mũthuri ũyũ ona atũrĩte rungu rwa mũtĩ nĩ mwetĩkĩrire gũka na nĩ mũkoretwo mwĩ hamwe nake. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho tondũ mũrĩ andũ a goro na inyuĩ nĩ mũkona Ngai tondũ mũraikanĩtie nake wega. Mwĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ na mũndũ wothe wetĩkĩrire gũka gũkũ mathiko oima oro kũrĩa aimire nĩgetha oke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wenda ũcio. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu ndĩrenda gũtangatha maũndũ matatũ nĩgetha tũthiĩ harĩa kaburi-inĩ. Wa mbere hena kiugo mũtungatĩri Mburu agweta haha tũcokete gũthiĩ mathiko. Twathiĩ mathiko ithuĩ tũgathiĩ tĩri-inĩ gũikia tĩri na andũ magatigwo haha. Ithuĩ tũkĩng'ang'ana na tĩri mwena ũrĩa ũngĩ na andũ nĩ kũrĩa mareka atĩa mararĩa. Tũrega gũthiĩ handũ mathiko ithuĩ twĩrima-inĩ tũkaigua hena haro mũtungatĩri tukaigua njĩkĩrĩra hĩndĩ nĩ mũtungatĩri njĩkĩrĩra irio merie ndawa meragia na nyama atĩra ndakũrĩrwo nyama irio nĩgetha amerie ndawa. Gũkũ kũmeria na gĩtheri nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Number 2 tũgathiĩ mathiko. Twathiĩ mathiko mũndũ akaringĩka na tu wa family akahehengwo agatonyio nyũmba nĩgetha agaboribeti. Gũkũ waringĩka bangĩte
turakua turagwikurukia hari uguo muti-ini uria twina miti ya macembe turigite turithio tukwahura tukuhure tuirie mai uthie na kuu nduka gutugira guku ni twibangite macio mothe ni twibangite tucokete guthie handu mutugo-ini ungi twathi irima-ini andu mateikia tiri mukarinaga mathaa maigana matatu andu ni moke kundu ngurani ndurenda gwikia tiri tuthi turute wira ucio twaruta wira ucio wothe ni tuguka haha na turie na twike maundu maria mangi mothe na twote guthie na mbere na igongona na twote kurikiriria na turie na njira njega koguo watua guthie wira ucio ungi wathie uthie na thayo na wire andu a Ngai ni tukorana hindi iyo ingi ni njui kwina andu umuthe ndinamukira na kamutu no ni nguka tutanathie muno kana ati andu aitu tutanathie muno no ngwika atia to twinaguo no tukumurehera nigetha murie thiguku njega na muikare mwinaguo ni ni ndimugwithagia ni njukaga naguo muingi ihinda ria kinya ni ngwenda kumucokeria ngatho finally ni ngwenda gucokeria nake yakwa aya marugamite haha nio moyaga uhoro tutindaga nao makoya uhoro makaumemerekia but unfortunately matikona atumia we hau na ni urenda mundu aeri woyo mwe na wikare nake kugo ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa wira uria marutaga nie burudi na maundu maingi mothe tiga njuge Ngai amurathime Ngai amwike wega mwathani arohe Francis kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro mwathani negere Francis kinuthia kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro mwathani negere Francis kinuthia kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro kuma muromo-ini wa irihiro arohuruka uhoro icio nicio ciugo ciakwa cia muthia hurirai aba brother ruhiri wega igututwara wega thiini wa program ino ndona ni hakwandikitwo mundu uretwo Peter Maina ndiukane guku nionekire no gutuhe vote of thanks bwana Peter Maina ukanegetha ugituhe o ciugo igire tondu ngugenie kamaria maingi tondu andu aitura riri uria merutire ndagika igire tu ndugamite haha mwathani arogocwo bwana Yesu asifiwe ucio wetwo Peter Maina ni nie na ndi muhonoku ni nyenda Jesu bwana Yesu asifiwe nie ndi neighbor guku kwa Mr Francis na le muthuri mwega muthuri wa itura na muthuri twakiri urata mwathani arogocwo muno kiria ngwika kana nguga ni ucokia ngatho kuri andu othe aria manyitete itemi thiini wa kuhurukia muthuri uyu aria marenjire irima na kitu mararuta wira munene marenjire irima atumia mokite guku makarehe ngo makaruta mawira maingi na andu aria othe mokite na makaruta indo ciao ona timu ya Ngugi wa Karanja na andu othe timu ya Kameme nginya mutungatiri na andu aria othe manyitete itemi nigetha wira ukinyanirio kunyaneire Ngai witu aromurathima na mwike wega na matwa muthie muthina thayo Jesu amurathime muno amen urei muthuri ucio ruhiri wega ni ciugo icio mongereirwo hero thank you muno thank you very much nindona thiini wa program ino tondu ni ndutetwo kumirora hari tribute ciandikitwo ha thutha na ngiko ni kuri andu makwenda kurugama kwa niaba ya tribute icio kana uri kwenda guthoma wanaweza kuja either they are the grandchildren vile tu wako wacha niwapatie hiyo nafasi si ni vizuri juu tutakuwa na muda wa kupumzisha guka na dadi tena naomba nipewe hiyo microphone nyingine tu Johnny msimame hapa na microphone hiyo atoge maimaka nyangu magituonaga TV ni makahoe horio Ngai amurathime ni ndu wa guka murega inyuothe aya ni ngatho nkuitanira hamwe na ithui hamwe twitaga Wangeci na ni nguthoma tribute kuma kuri ciana ciothe iria ciramwitaga baba. We will always love you, Dad. Each day you strived to live, your body too weak to be. Your love will live forever, since your heart has set you free. How you walk so bravely, you feel the pain no more. Angels have come to guide you and bring you to heaven door. Memories will hold you so dearly. Your smile warmed our hearts, and through our lives you will live. You touched so many parts. Hard days may be before us. To all a part of God.
have touched so many paths. Hard days may be before us. It's all a part of God's plan. We may never understand our lives has changed forever since the day you passed away. In heaven, you will be waiting to meet us again someday. We will miss you today and always from your loving children. Rest in peace. Baba. Praise God. Praise God again. Hamarita mwakwa njĩtagwo Joyce wa Kamau. Ũyũ akomete haha nĩ guka. Tribute ĩrĩa ngũthoma ĩrũgamĩrĩire ciana iria ciothe ciramwĩtaga guka. Na nĩ ngũthoma. Gook's memories. We will always remember that special smell, that caring heart, that warm embrace you always gave to us. You being here from loyal family through happiness and lean times, no matter what, we will always remember you, Gooks, because there will never be another one to replace you in our heart, and the love we will always have for you. The sweetest thing we cannot forget is the ugali you were cooking for us, and the name you used to call all your grandchildren, Guka, and the response was the same name, Guka. From your loving grandchildren, may your soul rest in eternal peace, Guka. You will always sustain in our heart. Rest in peace, Guka. Amen. Uyu nĩ guka wanyu. Uyu no. Nĩ baba mũnini. Acio angĩ meko. Meguko. Sawa, Ngai amũrathime. Ciana icio Ngai amũmĩrĩrie. Katakati kama maũndũ mothe Ngai nĩ akũmũtongoria na nĩ akũmũteithia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Ngũgĩ nĩ ngeriganwo nĩ ciugo kwenda gũkwĩra. Ũndũ ũmwe wa ngũgĩ ũngenagia njĩtĩkĩria njuge ũũ. CEO niĩ nĩ ndanakorwo kũndũ nyũmba irakwo nginya cioro igatiga ciekĩrwo rĩtwa Ngũgĩ wa Karanja, kĩoro kuma harĩa igũrũ kĩoro nginya thĩinĩ ũgĩteithio na ngũgĩ akorete ũguo kabica gake ũguo kĩoro-inĩ nginya nĩ ũraconoka tondũ akorete wĩ kĩoro. Ngũgĩ ndirĩ ndona wĩkĩrĩte arama yaku handũ. Tambai mũhũrĩre Ngũgĩ rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngoro ĩyo nĩ ngoro ya magegania. No njĩraga mũndũ atĩrĩ nĩguo nderirwo nĩ bishofu wakwa nĩ ciugo icio anjĩrire. Ona ũngĩthiĩ makanitha-inĩ maitũ nĩ ũkoraga ihiga rĩrĩ rĩaigĩrĩirwo nĩ bishofu. Rĩaigĩrĩirwo nĩ Archbishop wa Ng'ombe ũrĩa mũrarĩ nake. Nĩ Archbishop Njoroge tondũ nĩ ndĩmoĩ othe. Rĩaigĩrĩirwo nĩ ĩyo bishofu wanyu. Kamenjũ ũrĩa ũngĩ wa etagwo atĩa ũrĩa ũngĩ wako ũrĩa. Kahĩhia bishofu wanyu nĩ Kahĩhia. Nĩ ũkoraga no nĩ kũrĩ mahiga mangĩ very special makĩrĩte macio mekĩragwo ngoro-inĩ cia andũ. Ta rĩu ihiga rĩrĩa Ngũgĩ wagĩa narĩo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, atumia aya ndona haha a maitũ nĩ marĩkĩraga makauga na Ngai ũrathime mwanake ũcio watũgemeirie igongona. Nĩ ũhoro wa ma. Ndikoni tondũ nĩ wauga nĩ ũrerutĩire na tondũ ngĩrarĩ o wĩra na nditi kũgũra indo ici na gũcicokanĩrĩria ũũ, nĩ ũrĩkiraga ũkauga atĩrĩrĩ, Mwathani ona ũkĩririkanaga andũ uririkane mwanake kana muthuri ucio ugwitwo Ngũgĩ wa Karanja. Na njuge ni muthuri ndukamwigwatire ati Ngai ndenda uria urateithia andu. Ndi ndamwigwatira baba ena family ti wega mathe kuga uguo. Na ndigwite akiuga ni arenda kuongerera no ti miaka eno. Mwe ndungiaria ndeto ta icio mathe haha. Mwe no nginya wimenyerere. Koguo Ngũgĩ Ngai akurathime, arathime muciĩ waku. Andu aya me online oro ringi njokere ciugo ciao. Kamera no mona igitwo haha ne kahari na timu ino. Kamera ino andu aya aingĩ marĩ nja wa bũrũri. Namwe oguo Ngũgĩ arauga ona matire maka. Na mumenye next year nĩ ndenda kũmũcokanĩrĩria inyuothe. Tuthiĩ tukarore Ngũgĩ. Onake mamu wao nĩ mwamuono haha. Mutigecirie atĩ onake angĩgũrĩrwo angĩkĩrwo kaũndũ nĩ maũndũ arĩa matũrameka kamathe no ũthũre ona we ũngĩcererwo. Ona no anga Ngũgĩ arĩa kũrehera hatha taya. Ngũgĩ ndakwĩra ũũ ta mũtungatĩri ndĩnakora. Next year atĩrĩ rĩu tiga kũheana mĩtu kũguo tigakorwo mĩtu gũkũraga tũraheana mĩtu. O nĩ baba ũtũciarĩte haha nĩ tũrĩ twarĩa kĩndũ gĩake weta tiga itherũ rĩu ũkoragwo narĩo. Ũyũ wakũrerire na agĩkũrora mĩaka ĩyo next year mũndũ ũgwĩtwo Terrain wanjie kũbanga mbeca cia gũtũrĩhĩra tent na decoration ũtũrĩhĩre tũkore mũndũ ũgwĩtwo Kagoni. Aya nao matũrehere indo tũthiĩ tũgakenie mathĩ. Ũrĩra irũĩ rwega we no anga ũgathiĩ kũracĩrio we mũndũ ciarĩte ihĩta ni ndĩ wa ihĩ ithatũ rĩ itangĩcirutĩra thireti
kwanza niĩ ndĩrenda kuoya taito ya gĩcagi tene nĩgetha ciaikara itegũka ngekĩra land for sale contact owner direct ngandĩka namba yakwa ona thuri arĩa ya mũtikagiagwo nĩ ciana wona itirakwarĩria ũkaruta gĩbaũ ũgekĩra harĩa kĩnene land for sale harĩ ho stock lost contact owner direct na ũkayandĩka marĩtwa ciana ciatũmĩrwo irũkaga ihenya ũkamera ndĩrenda kĩna na kĩna makũnengera ugakonya gĩbaũ na matigathiĩ nakĩo ũkanengera nĩimba agakũigĩra maikara hĩndĩ ĩngĩ ũgacokia kĩnyamũ ndũkahũta. Will I give you all the secrets? Tondũ wega ciana andũ mũndũ ona kaũndũ na kĩndũ kĩngĩ ũkaragia na mũciari nĩ kĩ o ũrĩa ahana kana nĩ mũrebi kana ekaga atĩa kana we wahonokire nĩ pastor tani niĩ my father nĩ anyuaga na ndamwĩrire baba wa nyota ũkahũrĩra ndũkahenie nĩ cia mũtu ũnjĩre nĩ cia kũnyua na no ndĩgũtũmagĩra tondũ ithe ndwanjiarire na ithe ndanjiarire akĩnyuaga rĩu niĩ no thiĩ ngamũhunjĩrie atĩ kwĩna mwaki aya ti ũhoro wake niĩ thĩ ndiandathime niĩ nĩ ndĩmũhunjĩrie inyuĩ mũranjigua ndeka ordination yakwa Simon ndathiĩ gĩcagi ndeka ordination na tondũ nĩokire nĩokorire andũ arĩa marĩ kuo ndaũndĩinwo nĩ Bishop JJ ndathiĩ gĩcagi kũmũcerera tondũ twĩ ndũgũ mũno harĩa tũthiaga kamũkawa mũthĩ agĩtia soda ya Fanta ndarĩ etia soda atĩ ta pastor ngĩmwĩra we ta heo kĩrĩa heagwo arĩ mũnyotu etirie icio hamwe ithatũ hamwe na ngĩmũrĩhĩra tondũ rĩrĩ andũ arĩa meha mũciari waku ona ngĩhana atĩa nĩ mũciari waku akonda uga wega hũrĩra iruhĩ wega na gũkũ taũni tũrathiĩ tũkahunjĩria ciana cianyu atata ndĩramwĩrire mwĩhoere mũno tondũ taũni tũrathiĩ tũkamoera raini tukakwĩra tumeona yule anakukura ni yule shangazi yenu ukona mwana hĩtũkagĩra hau ndangĩkũgeithia tondũ nĩerirwo nĩ mũnabii nĩ inyuĩ mũreka atĩa githĩ tiguo mũrerwo atĩ yule anko yenu muthuri tore wena kiremba ate hiyo kiremba hapo ndio nakuaga ameficha kile kinakukura ukona mwana wa kazi ni awa brother yaku akuhituka karigwa atiriri niki ndekira wa njiro kumbe athiri akiona munabii akirwo uria niwe wikaga atia ile tigwo marerwo tauni na nguge hao mekire urimu ucio utigwo nginya ni ahunjia tondu na kora ndina authority no njuge mundu ni ahunjiria andu horo wa Ngai amatware matu-ini ndungirera mwana wewe muceri ucoke omure ithe tokori we mundu moru muno ona wewe ungiko kimuria aria makiuragia ciana ciene maigua uru ri tigai gucoka kuigua uru no cio iguaga uru mani atwarirwo cukari ona ungikorwo mawia na wi murogi tondu matikiaga guka ngugi mwana urarogaga agikurehera cukari mandungi muroga ringi ni ukuona aca ni hita no angihituka akuhuriria rukungu ni hindi wongagirira ki koguo andu a me tauni ciana aciari aya wa makora gicagi ndukamuhuthie tondu ni mutarukire mwegite akondaria wega hurira iruhi no utananjita dad no utaneta mutumia wakwa mam kanitha-ini wambe wite thoguo na maituguo dad na mam nige mutarahurira ruhi ndaria wega no na wonaga mwana waku akiuga TV ni kuma ndoka huko kwa mam kanitha-ini ni ndonire Ngai ukariwa tiri tongo muthie no ndimirerete nie ndirihoka kwira andu uguo rauga mam na dad kanitha-ini ati tone ni bishop wao kana ni pastor wao dad na mam wa mbere ni ucio wa guciarire mutiuge amen nako ni kurabatarikana mundu wa kurorwo ni ucio onako ndaguthomithiria kiriki hau agukinyirie ni hohoti wake wakinyite no kamenya ririo kanjia kurera wewe ciragia no uheane maica mega ona ureretwo kurera ciaku ona kuria ciari a mumenetwo ni ciana cianyu na we mutoirani na muthuri gwe mukuru na mathina manyu na vaithiki na ngi mutari nakio kirathire kirahika miaka 3 ni mararemanirwo na no kirakombremu ni mami utanderire wega andu matigi urimu urore muciari uyu wega o hau akurerie na agigukinyia muangarie vizuri ona ciana cia muthuri uyu cithie cierwo pastor ugire they owe this man an apology they come and see the family moke mamere mami na tata iri muraigwa ara mauma haha tondu ndiramwitigira uria ugire ni mama wanyu muthie wele ciana icio uria baba wa mekire they owe this akoni marenda kirathimo kia Ngai mamenye uria wi close ri kuma haha ithe no urae muthuri wa mwisho guku mathie mamuone maheo kirathimo nie matigoke kwa kanitha nie ndihoyagira ndurika mundu ambe athie the kirathimo mundu athe kirathimo ku tero cio muriganitie mundu ethe kirathimo mucii ona ko kuona babanyu ana muthuri uyu mwite gathuri uyu reke inde mwire utongo uria akuite ndungimenya ona akuite makari na manyumba atonire kana muti uyu uguo mundu athie the kirathimo mucii ti kwao kanitha-ini amwe ni kanitha ingi twathi na uko ihana tari ngoma ciekuo bwana sifu ni njui ni wonete mathina mageka iundu mundu akaitenio na aciari ake
akagirio nginya guka guthika muciari wake. Koguo ndamwihoya na gitio ndimwendete na ndahau ndaria mutungati ne ritigiritio ku rebuke kana gukuma andu. Mundu atanatia bishop na pastor atie mucia onako niwe woyaga raini kwanyu tondu niwe kwa kurino ni muiguaga iguru onako niwe uiguaga iguru gutire iguru uraigua akondo uiguaga baba wanyu ura waguciarire iguru ria mbere ni uyu turona ndaria wega ona mwaga kuguria ruhindie tigawira ni njaragia utanathie gusavu munabii ucio wambe usavu baba wanyu ako ni murevi ako ndukumugurira mutumagire ni aigua ni akunywa ni ciake ni akurerire aciari mutiorerwe na ruga mutumagirwo kindu thio kweno mutaneka pastors day abai mwike dad and moms day mutaneka bishops day mwambe mwike dad and moms mabe marie kindu kianyu ni ndukandehere kirumi gia kwanyu abo reke mami na baba wanyu maike atia marie na kiu na nyua ciari mwarero mukaigane ona gikinini rimwe ni twitherithagia no tutikoragwo kindu mugatwamukira uguo tuhana nindikirie kuhunjia Ngai amurathime gwenda atungatiri mutongorie kwa baba witu. Haya, praise and worship. Ni kuri bururi mweyama na tungitikia twawona amungai ni atuire okuo atuthondekagira mucio. mahinda-inĩ maya nĩ tũgacokia mũthuri ũrĩkĩtie kwĩgatithĩrĩria Mwathani Jehova thĩinĩ wa tĩri-inĩ baba ithe witũ, tondũ mũthia wa mũtũrĩre wa mũndũ Mwathani Jehova ndeka mũthia nĩ nginyagia angĩgĩcokio tĩri-inĩ Mũthamaki Jehova. Kĩririkane atungati a Mũthamaki Jehova twĩnao haha Mũthamaki Jehova maririkanaga Mũthamaki mahinda mothe Mũthamaki Jehova nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao Mũthamaki Jehova. Ona ũcoke ũririkane aya angĩ Mũthamaki merutĩire mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ Mũthamaki Jehova nĩ ũndũ wa kũnyita mũthenya wa kĩnuthia Mũthamaki Ngai mwene hinya wothe na makamũhe guo Mũthamaki Jehova. Maririkane Mũthamaki Jehova ũmatongorie maũndũ-inĩ mao mothe Mũthamaki mũtheru wa Isiraeli Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ona guo wĩra Mũthamaki nĩ njũĩ nĩ ũgĩte na kĩambĩrĩria kĩega kuma rĩrĩa wakinyire baba ithe itũ na nĩ ũgĩte na gĩtagatĩ kĩega na nĩ wagĩa kĩrĩkĩro kĩega Mwathani Jehova, na nĩkĩo nĩ tũkwĩhoka maũndũ mothe nĩ megũthiĩ magĩrĩire Mũthamaki Jehova o kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu mũhonokia itũ nĩ twakũhoya Mwathani witũ. Amen. Amen. Tuguthio na mbere na kuita nyita tuthomere Thaburi 23 guthoma kaunika nĩgweta kararia. Aya tuthome Thaburi ona ndina kanyo kanene. Aya nĩngũhoya gĩthoma Thaburi ĩyo mwĩrĩ wambie kũharũrũka tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ikue mfungulie nianze kuteremka. Tuendelee fungua. Jehova niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga atũmaga njara cianina iria ciĩ nyeki nduru andeithagia ngurumo ya maĩ mena ũhurũko nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa agakĩndongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩgĩkorwo ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩona nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio itũmaga makũke. Ũnjaragĩra metha harĩ andĩ
othio-inĩ wa thũ ciakwa nĩ ũnjigĩire metha nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe gĩkombe gĩakwa nĩ kĩmbembe-inĩ matukũ makwa ma muoyo wakwa-rĩ we no ũthingu itũ hingo makĩria harĩ niĩ na gũtũũra nyũmba ya baba matukũ matarĩ mũthia. Amen. Nĩgetha na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha ya marikire nĩ kũhe ciana wale watoto wadogo kidogo wasongeshwe nyuma tu, wasongeshwe nyuma sababu wanaweza sukumwa. Haya, hapa tutengeneze njia, wacha tuendelee. Nĩtũthiĩ na mbere na gĩthomo na njikoro ndetherwo gĩciko na tĩri na tungatĩri maheo tĩri. Tũrathoma Koherethu 12 mwari wa 7 na kĩo kiugo Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ. Haya. Ona ruo rũkũngũ rũgĩcoke gũtuĩka tĩri o ta ũrĩa rwatariĩ naguo roho ũcokerere Ngai ũrĩa waũheanire. Mwathani roho yogoci. Tũtituga mũndũ roho wake tugaga mwĩrĩ wake ũkome na hurũke ũhoro no roho wake tũkaũcokia kwĩ Ngai naguo tĩri tũkaũcokia kĩ tĩri. Nĩ kũguongerera atungatĩri manyite tĩri tungatĩri bishofu ũkorwo haha nĩ kuonete mũtungatĩri twĩka mũtungatĩri Sara Hana Pastor Hana nĩ atungatĩri andũ a family meko watu wa familia wale wawili watatu wataweza, unaweza shika mchanga tukimaliza na wachungaji ni ndio nitawapea atungatĩri kwenda mũkuĩrĩrie nĩ tondũ nĩ Ngai watuhete mũrũ wa ithe witũ Francis Kinuthia wa Mbũrũ miaka yothe Ngai amuhete 73 na 73 tũrũgamĩte ta ndungata cia Ngai tũkuga tĩri ũtuĩke tĩri na mũhu ũtuĩke mũhu roho ũcokerere ũrĩa waũheana. Amina. Andũ a family ũkai mũikie tĩri, family members mũikie kamwena katĩri ũguo family members andũ a family andũ arĩa kĩgoco meko kai haha nĩgetha tũmũhe nafasi mũtwe kĩgoco andũ a mũciĩ abai mũrekia atumia arĩa akũrũ na athuri akũrũ maikie tĩri mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 70 65 60 and above 60 and above ũkai mũikie tĩri nĩgetha acio angĩ twambĩrĩrie rĩu gũikia tĩri wega. Andũ a family nĩ mũikia tĩri mwarĩkia gũikia maĩ mateithĩrĩrio mateithĩrĩrio na hau andũ arĩa makĩrĩtie 70 years sister cia tĩri ciĩ gũkũ meko acio o maitũ wahota gũikia Ngai akũrathime eko cio ũigai wake ya leo gĩciko kana ũrĩa kwenda mwena-inĩ haya rĩu haya kĩrĩ ndarĩkia wĩra wakwa Ngai amũrathime nĩ tũgũcoka tũigĩrĩre mahũa nĩ kũrĩ na ihũa rĩa family nĩ ndaigua acio maugire ciana na cũcũ megũkũ mekũheo rĩu rĩa ngoro maigĩrĩre nĩ kũrĩ na rĩngĩ rĩa round nĩ kũrĩ na sisters ciĩ gũkũ na nieces na nephews. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa twakũgoca Ngai ithe witũ maiko maku Ngai witũ wa matu-inĩ marĩa tuĩkĩte mũthamaki mwega Jehova Ngai ta family ĩno ya Kinuthia Ngai witũ wa matu-inĩ wamwĩtire mũthamaki mwega tũkũrie Ngai witũ wa matu-inĩ wĩhembere ithuĩ mũthamaki mwega Jehova Ngai witũ na ndwarĩ mbere itũ mũthamaki wa thamaki nĩtũkuonete Ngai wa kĩhoto na ũndũ Ngai witũ matu-inĩ baba nĩwarĩ kaega Jehova Ngai tondũ wa wega waku Mwathani Ngai witũ na mũigua tha
amukira ngatho Ngai witũ na amukira ngatho Ngai witũ na gĩtĩo Ngai ona gĩtĩo Ngai witũ atwĩre baba ona gũgoci Mũrungu ũrĩ tha tukora mũthaba Ngai witũ wa matu-inĩ raja kwa mũthaba Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ wa Rakeli mũtumia wake na Ngai witũ atwĩre baba kemwe na ithuĩ Mwathani tũgĩka ũndũ ũyũ thĩinĩ ya Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Takara kwaria no uko ha bishop kwa Ngai mwene hinya wo Mũthamaki Jehova makĩria ngĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tungatĩri arĩa tũkoretwo nao ihinda rĩrĩ magĩtongoria wĩra wa Mũthamaki Ngai mwene hinya wothe. Baba nĩ ũmaheire hinya wa kĩambĩrĩria kĩega kĩa wĩra wa Mũthamaki na nĩ ũmahete kĩrĩkĩro kĩega Mũthamaki Jehova. Ririkana na waya ngĩire witũ merutĩire Mũthamaki Jehova mategũthethũka mambanĩirie na igongona rĩrĩ Baba ire witũ na matirĩ marathethũka na marĩkanĩria narĩo ro wega Mũthamaki Jehova. Ndameteria gitari Mũthamaki ndameteria security Mũthamaki ona arĩa megũthiĩ magũrũ na magũrũ no marĩ ndirũ mone atindirũkaga na akona mũtiro Baba ona no ndakũrio marigicĩrie na hinya waku na ũhoti waku Mũthamaki Jehova. Twahoya Mũthamaki ũrĩa wothe wĩra wothe makaharĩria tungatĩria Mũthamaki Jehova Mwathani ndũkanagĩe na mũhĩnga Mũthamaki Jehova nĩ tondũ wa wĩrutĩri wao Mũthamaki Jehova wothe ũigage mbere yaku na mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru Mũthamaki Jehova. O toguo wagĩa na kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩega ũkagĩaga gĩtagatĩ kĩega na kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega Mwathani Jehova. Na warĩka gwĩka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Baba itũ. Onayo bamĩrĩ ndamĩiga moko-inĩ maku Mũthamaki Jehova. Mwathani tũraga ũmahorereirie Mũthamaki Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ magĩe na ũhoro ũcio wa kũmbĩria na ũhoro wa gwĩtũkio atĩ nyina wa kĩrũthia rĩrĩa aheirwo we Mwathani Jehova ona arĩa mamũikarĩtie maugire mũgeni nĩ oka Baba na mũndũ wothe wĩtagwo mũgeni nĩ kũrĩ na ihinda rĩake rĩa kwehera acoke kũrĩa gwĩ kwao Baba. O toguo tũrĩ ageni itũũra rĩrĩ Baba nĩ tũgũcoka matũũra maitũ marĩa tumĩte na nĩkĩo nake Kĩnũthia etirwo mũgeni na nĩ acokete kũrĩa gwĩ kwao Mũthamaki Jehova. Twa ũndũ ũcio tweiga moko-inĩ maku Mũthamaki Jehova ũrathime ũndũ ũcio Baba ũcoke nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩkũrĩo na kana kĩnyuo Baba mũciĩ ũyũ Mũthamaki Jehova. Reke marĩa irathimĩtwo nĩwe ona iyũkĩtio nĩwe mũrĩithi mwega arĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu mũhonokia itũ nĩ twakũhoya Mwathani itũ na rĩu wega wa Mwathani Jesu Kristo na wendi wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ihingo ciothe tene na tene. Amen. Thank you mũno mũthikabu. Nĩngwenda ihũa rĩu rĩa mũtharaba rĩreho haha pastor tukatirie arĩa mehahigĩrĩra ihũa rĩrĩ nĩ augire nĩwe mũthuri ũyũ nĩ mũrakorwo gwĩkũ na mũtungatĩri mwanathoma nake mũtungatĩri nĩ atũrire wĩra ũrĩa marutĩte. Ngai amũrathime ingĩria raundi ya family tushushu wale wako hapa shushu na wale wanamuita anko, wale wako hapa shushu, wale wanamuita guka na wale wanamuita anko. Na kama kuna mtoto amekuja njoni, nataka tuende kwa haraka. Wale wako mtasimamia wengine, njoni. Who is there? Huyu ni guka ama ni shushu ama ni auntie ama ni anko? Wako wapi shushu? Kujeni. Haya. Moja, wapi inakaa ile inakaa roho, inakaa heart. I think is it this one or that one? I think it is that one. Wekereni hiyo. May her sisters. Shika hii ni tena my brother. Her sister. Shoto wekereni hiyo wale wanamuita guka. Weka hiyo haraka. Haya. Riu ringi kinegere mam wotone ni arauka kukia kuhurukia brother. Yetigo. Ona weoka mutwara mam murehe. Tura imam. Ore unori maitu. Thank you. Acio angĩ rĩu nĩ mũhetwo hena mahũa mena mũthuri ũyũ arĩa angĩ a family no mũhande na gwĩte ũguo twarĩkĩ igongona nĩ bishop ile mahũa mangĩ tũkuoya nĩguo na marahanda no mathiĩ manjie kũheana rĩu nĩ tũhingũrĩire maũndũ mothe. Acio angĩ mena mahũa rehei rĩu itwamũrathime nĩ tũkonana hĩndĩ ĩngĩ. God bless you. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũnyitana hamwe na ithi kuma hĩndĩ twambĩrĩrie mwaka wa 2023
nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ngagucokeria ngatho cia mwanya tondũ mwaka ũyũ wa 2023 nĩ tũtete gwĩka maũndũ maingĩ mũno tũgakĩra andũ aingĩ nyũmba nyingĩ makĩria ũrĩa twabangĩte, na nĩ ngwenda gũcokeria mafans othe a Ngugi wa Karanja MC TV ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ, inyuĩ mwĩtĩkagĩra gũtũhoera gũtũhe mbeca nĩgetha tũte gũkorwo twĩka project icio ciothe. Nĩ ndamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũcio. Rĩu nĩ twakinya mũico wa mwaka ũyũ wa 2023 tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. O ta mũtugo ta family ya Ngugi wa Karanja MC TV the Mũrĩo family nĩ tugaga tũkĩhinga mwaka nĩ tũgũkorwo tũgĩatuga andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra Christmas na njĩra ya gũkorwo tũkĩmatuga na mĩtu na mĩcere na cukari nĩgetha mahote gũkorwo makĩrĩa Christmas na njĩra njega. Na nĩho tũkorwo twĩna mũbango wĩtagwo Adopt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ atĩ we wĩ hau ũrĩ no ũhote kuga atĩ kwĩna family ĩmwe karĩa Christmas nĩ tondũ waku. Ũtũhe ũteithio ũcio nĩgetha tũhote gũkorwo twĩkinyĩra andũ aingĩ mũtũra kũngĩtũteka, nĩgetha tũkorwo twĩkinyĩra mĩtũrĩre andũ aingĩ mũtũra kũngĩtũteka. No tũgũrĩre mũtu, no tũgũrĩre cukari, no tũgũrĩre mũcere kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte tondũ tũrathimĩtwo ũndũ ngũrani ngũrani, nĩgetha tũhote gũkorwo twĩkinyĩra mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩtũteka. Namba itũ ya gũtũmĩra ũteithio waku nĩ 0794 308 645 nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩtũteka. Merry Christmas and a Happy New Year.